Tũtigũka tondũ tũrenda kũmitiki andũ arĩa rĩu twĩ nao rĩ. Tũtigũka kwaria kũ research about Valentine. Mũndũ nĩ rĩu no oe Google, no ũ Google ũmenye kũrĩa origin ya Valentine. Na tũreka ũguo nĩ ũndũ wa time. Tũrenda kwarĩrĩria ũhoro rĩu wa wendo tondũ andũ moĩ Valentine in a layman's language that nĩ mũthenya wa we Mũthenya wa wendo. Wa wendo. Na tuge Na nĩ kũrĩ ndakũria wendo atĩrĩrĩ, ndakũria atĩrĩrĩ, mũndũ wakwa njagĩrĩirwo kũmuonia wendo only on Valentine Day? Wendo ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ wa Valentine, na nĩguo tũkugĩte tuga wendo wagĩrĩirwo gũkorwo ona hakuhĩ ũrĩa wa o mũthenya. 24/7. 24/7. Mũndũ waku nĩ agĩrĩirwo kũmenya nĩ ũmwendete, either through a text in the morning, through a hug in the morning, through a kiss, through whatever way. Teka atĩrĩrĩ, he kaũndũ wagweta hĩndĩ ĩyo kuma na background ya music, na thanks so much nĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũcio wa watwĩra ũhoro ũcio. Please remind us the five languages of love, tondũ nĩ tũgũka ũhoro wa gift, because gift is one of the languages of love. What are the five languages of love? Okay, there is no, tuga nĩ kũrĩ ĩyo you can speak. Word of affirmation. Word of affirmation. You can also show love. Okay, kwĩ word of affirmation, kwĩ gifts. Kwĩ gifts, yeah. Kwĩ act of service. Act of service, that is the action part. Yeah, That's what I'm atĩ saying. Mũndũ nĩ kũrĩ andũ mendaga tu ũmekĩre kaũndũ. Na nĩ wega Pastor Jane. Na nĩkĩo tũruga atĩrĩrĩ, kĩarie mũndũ waku ũkorwo ũkĩmenya language yake ya love. Good. Nona ũmenye kana mũndũ ũyũ nĩ ũrĩa wendaga kwĩrwo atĩ gacuĩrĩ gaku nĩ gathaka, kahana ka gazelle, maitho maku mahana ma dove. We ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa mũndũ waku endaga gwĩka atĩa, kwĩrwo endaga kwendwo, tondũ tuga o mũndũ nĩ arĩ language yake ya kĩ. Ĩrĩa understandaga. Nĩ kũrĩ andũ mendete quality time. Ĩĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wendaga attention. Receiving gifts, acts of ũngĩ service nĩ endaga attention na physical touch. Ĩĩ, na ũngĩ attention Rĩu na rĩ. Ũngĩ nĩ endete kũhutio ũguo rauga the cuddling part. Ya, na he mũndũ tu wendaga. Na nĩkĩ gĩtũmaga kwanja atumia mende atĩ tinde no mũhaka ũtinde ũkĩmwĩra nĩ ũmwendete? Tondũ atumia mendaga kũigua, the women love from hearing, nona mendaga kũigua makĩrwo. They believe what they are told. Nona. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ words of It's a affirmation. Language. Koguo rĩ, mũndũ ũcio understandaga love language yake nĩ act of service rĩ, kana nĩ kana what, act of service, kana nĩ touch, kana nĩ quality time, angĩkĩaga kũheo ihũa rĩ, hena thĩna? Ndũĩ rĩu Tondũ rĩrĩ ndĩrauga na acio atĩrĩrĩ, rĩ, acio nĩo ũramũrehere ihũa, akauga mbeca icio nĩ value ya rĩrĩ bando ng'ima ya gabagara, kĩarie tondũ language yake ti gift. Kĩarie, reke ngĩkwĩre kĩndũ kĩmwe. Tuga atĩrĩrĩ, we nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa mwendwa waku endaga gwĩka atĩa, endaga kwendwo. Ikeno cia mwendwa waku rĩ, cio acionaga na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kũmũtwara out Valentine night? Nona nĩ kũmũinĩra karwĩmbo, akamwĩra, "Mwendwa wakwa, wĩ mũthaka ta ihũa rĩa rũci, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe"? Nona o mũndũ arĩ language yake. Na language ya o mũndũ rĩ, we wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya language ya mũndũ waku, nĩguo ũthige ũmwende ũguo agĩrĩ endaga kwe. Nake ũyũ ũngĩ amenye, tondũ hau nĩho mahĩtia mokaga. Niĩ ndĩrenda kwendwo ũũ, nawe ũranyenda ũũ. Nona koguo niĩ ũguo ũranyenda, ongorwo ũrandehera kĩndũ rĩ, agakorwo niĩ that is not my language of love. No nĩ ndĩ o mũndũ nĩ arĩ language yake ya love, na the best thing to have is to know kĩaria endaga kwendwo atĩa. So koguo tuki approach Valentine rĩ, it's good menye the love language ya mwendwa wakwa. Ĩni. Na twauga kwĩ there are five languages of love. Kũrĩ ũngĩ wendaga gũthambio magũrũ. Ĩyo nĩ act of service. Ĩni. Kũrĩ ũngĩ ũke ũmũthambie, ũmũhake tũmaguta, nĩ ũcio nĩ wendo. Kũrĩ atumia angĩ, nĩ wega tugĩre haha tondũ nĩ mũthenya wa wendo, kũrĩ atumia angĩ mendaga akĩruga rĩ, ũkĩoe hau akĩruga gĩtũngũrũ, ũke ũkamũgũtha, ũkamũikaria hau, ũkamũteng'ũrĩra maĩ, ũkamwĩka act of service, arenda gũkuona hau. Arenda gũkuona hau ũcio. Nake nĩ arenda attention yaku. Let's call it attention. Nĩ arenda attention yaku. Rĩu we nĩwe wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, mwendwa wakwa Na he ũngĩ ũyũ rĩ, wa kabete ũcio, nĩ endaga gũikarania mũthuri wake mũno, quality time, to mũthuri athiaga kuma kahinga kĩ. Mũrango na itĩ, koguo ũcio nake nĩarenda Nĩ arenda Quality gwĩka time. Nĩ arenda quality time. Ĩĩ, nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa toxic love. Anything done in love, ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ mũno tondũ I have done so much even in counseling about deeper things ciagĩrĩirwo kwarĩrio in a setting of counseling. Ndikwenda gũcigutia hau for the sake of nĩ tũĩ kũrĩ ona andũ nini maraigua. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra: hĩndĩ ĩrĩa we ũrenda kuonia mwendwa waku wendo, wagĩrĩirwo kũmũhe kĩndũ gĩtagwo quality love, kĩndũ quality, kĩndũ gĩa kũmuonia this is quality, kĩndũ ũrĩmĩire atĩ mũndũ ũcio ma wamũhe that quality love, agũkena na ĩtũre ĩ memorable. Nĩwona kũrĩ mũndũ ũkĩaria ũkoragwo akwendete, ona agagwĩkĩra kaũndũ gatiririganagĩra tondũ it was something sacrificial. Nĩ wona piũ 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 mũndũ ũyũ nokorwo nĩ twaru akũgũrĩra rĩ, nĩ akwĩrutanĩirie. Nĩwona na nĩ akwĩrirĩirie gũgũkenia. No rĩu nĩ kũrĩ kĩũndũ ũngĩka ĩ, ona mwendo waku akorwo nĩ matharau, nĩ harĩ ũmũthĩ kuma Valentine ĩ, wona mahũa bara, wandehe, wandehera, kana nĩ ũrĩa ũtakwendaga ũgũkĩendaga ũke mũciĩ na ndigakĩage na ndũkage kwamũkĩrwo. So weka kĩa matharau. Nĩwona? So everything that should be done to mũndũ ũcio waku wendete, it should be quality. Yeah, give us an advice. Today is Tuesday, Friday is Valentine. Endwa magĩrĩirwo kũharĩrĩria Valentine atĩa? Rĩu ũcio ndwagĩrĩirwo gwate mũkanjanĩrĩria Friday, mwagĩrĩirwo Rĩu, tondũ nĩ kwanjanĩrĩria. Tuesday. Ĩĩ, ta rĩu nyonaga gũkũ America nĩ twarie makĩaria rĩ, decoration cia Valentine cianjagia 1st February. Kwĩna cio. Oh, we ndũrĩ ũrathiĩ kũrĩa irio. Tiga gũtuĩka personal. Kana ona ndũrĩ ũraciona. Nĩ wendaga kũria kwanza ũbangĩte atĩa Friday wa andũ njikĩũria kĩu. Tamba wĩra mũthikĩrie kwanza, ũbangĩte atĩa Rĩu Friday? rĩ, ah. Amba ũtwĩre kũrĩa ũratwarwo. Ndĩrenga watwarirwo Hawaii. Rĩu watwarirwo Hawaii. Rĩu rĩ, ugĩra haha kĩng'ang'a-inĩ nĩkũ ũrathiĩ? Ĩrĩa kamera tauga tera andũ kũrĩa ũratwarwo. Kĩarie. Hawaii ndĩtĩrĩte. Tũthiĩ na show. Tũrĩ o show-inĩ na Hawaii rĩ, ndĩthamĩte. Ũbangĩte atĩa we Friday? Mũtikamake mũno nĩ ũndũ wa Valentine yakwa. Ũhoro ũcio nĩ ndĩramũhe soon and very soon, ũhoro wa Valentine, my day. Valentine nĩ kĩrĩ Friday? Every day will be my Valentine. Ndũtige ndiraki kuma after book launch nĩ ngwaria. Ĩĩ. Haya, he kĩũria ndĩronire mitandao-inĩ andũ makĩũrania atĩ nyinyi mshaifika ile nini, process ya kunyamaziana. Ta rĩu kwĩna andũ hihi makiranĩire. Na nĩyo Thaa tũruga ici- atĩrĩ, nĩ gũkiranĩra nĩcio tũruga toxic, tondũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkirĩra mwendwa waku. Na rekei ndĩmwĩre, if you wanna, angorwo nĩ mũrenda gũkorwo mũrĩ akenu, keep your communication open. Nĩwona? Tondũ reke ngĩkwĩre kĩndũ kĩmwe, hĩndĩ ĩrĩa mworaga communication, noguo wendo wanyu wathira. Tondũ wambe ũmenye atĩrĩ, na ndũkanecirie atĩ ũgũtica mũthuri waku kana mũtumia waku nĩ kwaga kũmwarĩria. Agũgĩthiĩ wĩra-inĩ Is it arĩrio, is it agũthiĩ draining? wĩra-inĩ arĩrio. But it's true, Na it's so reke ngĩkwĩre, draining. kĩu we ũtonaga Kwaranĩria. na reke ngĩre, kĩu we ũtonaga nĩ kĩonagwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mũthuri waku akuma mũciĩ, ndũnamwarĩria, ona ndũnamwĩra wĩ smart, ona ndũnamwĩra nĩ nĩ wenja nderu, wĩ mwega, ndũnamwĩra. Agĩkinya wĩra-inĩ akĩra, "Oh, you look good without beard." Na ti mũndũ no gwĩciria auma na ũhoro nake. Nĩwona? Kwanja rĩrĩ, Ũngĩaga ũkakerwo mũtumia waku akerwo atĩrĩ, "Wow, you look nice, you have this figure." Ona ta rĩu- No we ndugaga ũmenye kĩu ũtamwĩraga ma. Na reke ndĩmwĩre, nĩ eragwo nĩ mũndũ ũngĩ. Na tigaga kwĩragwo nĩ andũ angĩ. Ũtigaga kũreka mũndũ wa kwĩragwo nĩ andũ angĩ, we mwĩrage wako. Nona tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩatũma Suleimani nĩ areragĩra mũndũ wake, akamwĩra we wĩ mũthaka kũrĩ airĩtu kũrĩ othe. Nake mũirĩtu akera mũndũ wake atĩrĩ, "Like an apple tree among the tree of the forest, we wĩ tofauti." Nĩwona tondũ we ũguo ũrarega kũmwĩra erwo na kũu rĩ, nĩguo rũmena rumaga thĩinĩ wa mũciĩ. Akũgona kĩmũndũ kĩrĩa gĩakwa gĩtinyonaga nĩ gĩakĩgi. Kwanja ta rĩu Nĩ rĩ, gĩakĩgire, ona mũtumia ũrĩa wakwa ndanyonaga nĩ akĩgire. Language icio ciumaga ha? Language icio tondũ nĩ toxic rĩ, ciumaga ha? Kĩarie, the day you stopped watigire kuona mwendwa waku, ona rĩngĩ nĩ ũrona no gakira, tondũ rĩngĩ ona nĩ ũrona ũrĩa mũtumia ũcio ehiũria na gacuka hau, no kona mũtumia ũcio waku nĩ mũthaka, no ndũkũmwĩra, ũgakira. Ũkauga ũgatua rĩu ũrĩa arĩragwo nĩ arĩa nĩ arĩa angĩ. Hau nĩho thĩna ũrauma. Arabu rĩrĩ, ta rĩu ahiki ũrĩa nĩ ũrĩa ahiki ũrĩa ta rĩu he handũ ndĩrarĩ wĩra-inĩ. Kĩaria hiki nĩkĩ? Atumia warembo, ũrenda hũthĩre kiugo warembo. He handũ ndĩrarĩ wĩra-inĩ na ndĩramenya nĩ ũmwe witũ ũratemagwo nĩ ahiki acio. Tũrarĩ kanda igĩrĩ rũgamĩte hau. Rĩu ciraugaga atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndakwĩra waga kwĩra mũndũ waku ahota gũthiĩ kwĩrwo wĩra-inĩ. Okay, ithuĩ tũrarĩ cuguri-inĩ citũ, no ndĩramenya haha ndĩrathikĩrĩria ahiki acio, ndĩramenya haha he mũndũ marenda gũtema. Ndĩmara, hai mani, thikũ ici kwĩ breed cia arũme ciumĩrĩte, ma maroka makenjwo ng'ũrũrũ, macoka makarera tũteru, makenja tũteru haha nanyita maratwata Na okay. ũrũgame. Rĩu rĩ, ndĩramenya haha na maranĩrĩra tũigue. Koguo reke twarie kĩarie. Rĩu rĩ, Sara Rũkũ. Rĩu rĩngĩ wĩna tũteru tũu. Reke twarie Wĩna Sara tũteru Rũkũ. tũu, ndũrerwo nĩ No, kĩrĩa- na, thikĩrĩria, reke rĩu tũkĩarie Sara Rũkũ ũguo ũrenda twarie. Tuge atĩrĩrĩ, kĩarie ũcio mũthuri waku ũtonaga rĩ, he mũndũ ũmuonaga. Kwanja rĩu marathi makauga Nĩwona, atĩrĩrĩ, ũmenye rĩ, atĩ hena kabreed, na ũmenye atĩ hena kabreed ka arũme kaumĩrĩte. Rĩrĩa wathiĩ wĩra-inĩ, ũgakorwo ũgacemania na mũndũ ona ndwĩciragia nĩ akuonaga, agakwĩra atĩrĩrĩ, na nĩkĩ thikũ ici ũhĩnjĩte ũguo? No igua koguo nĩ akuona. Agacoka no kona mũndũ akwĩrĩte atĩ na thikũ ici nĩ ũthakarĩte mũno. Koguo rĩ, ũmenye atĩ mũndũ ũyũ towe ũramuona, nĩ aronwo nĩ andũ a Aingĩ. Nĩ aronwo nĩ andũ aingĩ, nĩwona? Koguo rĩ, rĩrĩa ũrarega kũra tu atĩ ndũkũmwarĩria nĩ ũmũng'athĩirie rĩ, ciugo icio njega ũtamwĩraga mũciaragĩrwo kũ? Arabu rĩ- Wĩra-inĩ. Na niĩ kĩarie, reke ngwĩre ũhoro wa atumia ndĩ ũmwe. We nĩ ũrĩ wacogothwo wĩra-inĩ? Niĩ kĩarie, reke ngwĩre ũhoro wa mũtumia ndĩrĩ ũmwe. Mũtumia harĩa aragĩrwo nĩ mũthaka ageraga maita matatũ akabuild esteem, ageraga hau. Ngai, nĩkĩo tũkaga wĩra-inĩ kũrĩa mũrutaga. Nĩkĩo Ageraga hau. Nĩkĩo tũkaga nginya wĩra-inĩ Nĩmenye atĩ tũgapaki ngari. Mũndũ ũrĩa ũikarĩte harĩa ũguo nĩ anyonaga na agatũma Bwana asifiwe. Pastor. Akapitia Ah, ah, hapo. Bwana asifiwe. Ndirarega Mwathani agocwo. Eh, ah, Nĩ tũrauga Bwana Mwathani asifiwe. agocwo, no gũtirĩ mũndũ ũtendete kwĩrwo nĩ mwega. Bwana asifiwe. Aya, nĩ ndatiga. Pastor Jimmy, go atumia angĩgua hau andũ arerwo nĩ mũthaka kana Ta rĩu nĩ tondũ nĩ ndĩ arata aingĩ me Wĩra-inĩ. Twarie Facebook rĩu, tondũ ndĩ ngiri na ngiri cia andũ, na andũ acio matindaga makĩnjĩra atĩ, "Hey, you are beautiful, you are this." Wĩciragia nĩ njiguaga atĩa? No gũtirĩ Ngenete. no gũtirĩ makũingĩra inbox? Ma ona manyingĩra inbox manjĩre, "You are so beautiful," manjĩre ũrĩa makũnjĩra, but they have made my day. Why? Cause mũndũ wothe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo. No understand, kĩaria? Tũtirahunjũria. Tũtiraria, tũraria atĩrĩrĩ, kĩaria, tũrateithia mũndũ erage mũndũ wake ng'aragu ĩyo ya kwenda kwĩrwo ĩthire. Atĩ mũtumia ũngĩmwĩra atĩ harĩa mũtumia angĩmenya Ĩno handũ kĩario, ũngiuma mũtumia wakwa ngiuma mwĩrĩte nĩ mũthaka, nĩ smart, nĩ mwega, ona angĩthiĩ kwĩrwo na kũu kũngĩ nĩ mũndũ rĩ, it is not important. Okay, rĩu gũkwĩra rĩu ahiki acio maraugaga kwĩ breed ya arũme yumĩrĩte, maroka makenja njuĩrĩ yothe, macoka makarengera tũteru ũũ tũgoka haha ũguo, nginya maka describe nĩ ahiki. No, ona rĩu kĩarĩ hau nĩho nĩho ndĩraingĩra ngakwĩra Nake mũhiki atĩrĩ, ũngĩ rĩ? Mũndũ ũcio waku rĩ, nĩ eriragĩrio nĩ andũ angĩ, nona? Na we ona ndona. We hakiri ciaku irakwĩra ona ndangĩona mũndũ. Nona? No kumbe harĩ mũndũ ũngĩ ũramuona tondũ wa kĩ? Tondũ we ndũrona. No Pastor Jenny rĩ, Nĩ wega kwĩra andũ atĩ nyeki ya na hau nja ndĩrĩ yakorwo ĩ green. Okay, niĩ kĩarie rĩ, one thing, me, you know I don't support that. Niĩ ndĩrenda nyendaga mũndũ mendane na mendane na mũndũ wake, tondũ rĩu na kũu nja rĩ, kwĩragwo nĩkĩ gĩkuo? Nĩũĩ mandĩko maugaga nĩkĩ gĩkũu Magui nja? na kĩrĩa na Nĩ arogi, magui na ndũ. Tondũ rĩrĩ gũtirĩ Tũtiraria ũhoro wa kũu nja. Tũraria ũhoro wa inyuĩ rĩ, nĩguo kũrĩa nja rĩ, magui na arogi acio marĩrũmĩra kũu nja rĩ, matige gũkuo, matige kuona nabathi, nĩwona? Ta rĩu he mũtumia ũngĩ gũka we wĩra-inĩ na stress ciake, rĩu kanda ĩmwe rĩ, rĩmwe nĩ mũbataraga. Nĩ ũrĩa amwĩrire, "You are too beautiful to be stressed by anybody." Ciugo ta icio ciaingĩra he mũtumia ta ũcio rĩ, egwĩciria atĩa? Nĩkĩ Mũtumia rĩu gĩũka? aiyagwo meciria ũguo. Tondũ arerwo atĩrĩ, "You are too beautiful Na rĩu to rĩ, be stressed." Arora gwake rĩ, akona na kiugo kĩu rĩ, akĩrega rĩngĩ akĩrega ahika. Anyway. Ĩndĩikagĩrio mbembe. Nĩkĩ tiga gũtuĩka emotional tondũ haha gũtuĩka counseling, gũtũhe counseling. Gũtirĩ na thĩna, no ũmenye atĩrĩrĩ, kĩarie. Mathĩna maya mothe ndĩ no tũmonete. Tũtiraria kĩndũ tũtamonete. Kĩarie, reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe kĩu ũguo Royce ũiguaga akiuga kĩu ũnyararĩte. Kũrĩ mũndũ ũngĩ ũraraga agĩciria mũndũ ũcio. We ũnyararĩte mũndũ ũcio ũthũire, kũrĩ mũndũ ũngĩ ũmwĩciragia. Koguo please menya gũkenia mũndũ waku na kũmũhe ikeno iria ciothe agĩrĩirwo. Ndũkanareke mwendwa waku akagĩa na nyota wa wendo, mũthuri waku kana mũtumia waku. Haya, rĩrĩ, ũũ twĩharagĩria rĩngĩ Christmas rĩ kana Easter rĩ, nĩ twagĩrĩirwo kwĩharĩria Valentine? Nĩ wagĩrĩirwo psychologically kana njĩra iria ciothe ũngĩharĩria nacio, nĩ wagĩrĩirwo kwĩharĩria nĩ tondũ wa Valentine yaku na mwendwa waku. And how are you supposed to prepare? Ndikwenda kwaria mũno mũthenya ũhoro wa mũthenya wa Valentine, tondũ we ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ndirenda kuga andũ merutagĩre o mũthenya wa Valentine, tondũ January, February, March, April na December mũgũkorwo mũgĩka atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wĩrute kwĩrutagĩra nĩ ũndũ wa mwendwa waku every time, every other day. No ndĩrona nĩ wega Valentine mũgetha time ya gũthiĩ kũ renew your vows. Rĩu hau nĩ mũikare, reke Valentine ĩkorwo a day of remembrance. Ona no mũikarage hau mwĩrane atĩrĩ, mũthenya wa Valentine taririkana taririkana match harĩa twa wandwarĩte, dinner ĩyo yahanaga atĩa, dinner ĩyo yarĩ njega. Nĩ waria ũhoro wa dinner, nĩ kĩhoto mũthenya wa Valentine njoe shift ndige mwendwa wakwa nyũmba? Mũiguithanĩirie, no mũiguithanĩrie nĩ tũkũruta wĩra tũcemanie the hwaĩ-inĩ, kana tũgu kana ũmũthĩ nĩ kwarema tondũ nĩ kwaga mũndũ ũngĩkorwo wĩ wĩra-inĩ, Valentine itũ tũkamĩka the next day. That's not a big deal mũiguithanĩirie. Koguo andũ moe shift. Tũraria ũhoro wa andũ a kũiguithania, tũtinauga moe. Kĩaria, tiga kũnjingĩria haro-inĩ. Nĩ kũũria, ndũĩ Tũrauga ndĩ haha atĩrĩrĩ, gũkũria ciũria. Andũ maiguithanĩrie, ndũĩ to nginya ĩkorwo ĩ 14, no meke 13 kana 12. Inyuĩ mũiguithanĩrie ũrĩa mũre, tondũ mũgĩkũyũ ugire ndĩakagwo ta ya wakini. Nĩwona, no nĩ kũrĩ maũndũ no mau no nginya marũmĩrĩrwo, no nginyagia ũmenye language ya your partner, your their love language. Tũkĩaria ũhoro wa relationship rĩ, Kĩarĩrĩ kĩngĩ tiga rĩu love language, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya mwendo waku a stress rĩ ekaga atĩa. Mũtumia wakwa rĩrĩa maũndũ me moru wĩra-inĩ rĩ, akoragwo ahana atĩa? Nĩ gũkira akiraga agethuna ĩ, nĩ kũnegena anegenaga mũno ĩ, nĩ kũroraga ĩ, kana nĩ kĩ ekaga? Twĩ harĩa reception nĩ ngũceaga nawe, ngakwĩra ũhoro wa mũtumia ndĩracemania nake ira, at 85 years na mũthuri nĩ 86 na they have been married for 63 years, na nĩ ndĩramũragia, "What's the secret?" Na kĩndũ kĩmwe aranjĩra nĩ tolerance. Anjĩrire atĩrĩrĩ, they tolerate each other. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ mũtumia nĩ mũkũrũ no nĩ tũragĩire na time ya Do you know kwaranĩria. what is Ndĩramũria atĩrĩrĩ, tolerance? nĩ ũrĩa ndĩramũririe, "Have you ever yelled to your husband?" Aranjĩra no. Nĩ rĩrĩa arauga tolerance, Arabu hĩndĩ arauga ĩrĩa ahĩtĩirio atĩa? na mũtumia wake, mũthuri wake rĩ, arauga atĩrĩrĩ, arauga hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake amũhĩtĩria rĩ, nake nĩ aririkanaga onake hĩndĩ ahĩtagĩria mũthuri wake, koguo akamũtolerate. Nĩ ũrona tolerance ta yagĩte in Reke ngwĩre, relationships? kĩarie, tolerance nĩ rĩrĩ, nĩ gwĩtĩkĩra ũguo mũndũ ũcio ũngĩ arĩ. I can tolerate you, you see. No rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo mĩciĩ-inĩ kana ihiko-inĩ rĩ, Kana relationships. kana Tondũ relationship relationship tondũ na Valentine kũrĩ it is andũ someone that matahikanĩtie cannot tolerate you. Na kuga ndingĩgũ tolerate rĩ, it means I cannot cope, na nĩ hinya mũno gũikara na mũndũ that you cannot cope with, tondũ that is mũndũ ũtangĩcope nake rĩ, it is now ahanaga tarĩ thũ yaku, nĩwona? Koguo being tolerance nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri wakwa no atuĩke no eke ũrĩa wothe angĩenda thĩinĩ wa nyũmba, no aikare ũrĩa wothe angĩenda, no eke ũrĩa wothe angĩenda, niĩ ndĩmwendete ũguo arĩ, gũtirĩ conditions ndĩramwĩkĩrĩra. Ndarathiĩ na makinya atĩ tondũ ndĩ nyũmba ĩyo e free. Mũtumia wakwa ndarĩ na thĩna, mũtumia wakwa ndĩmwendete ũguo arĩ, ongorwo nĩ aragia mũno nĩ wakwa na ndĩmwendete ũguo, nĩwona? Wakorwo nĩ kĩrĩa Nona wakorwo nĩ aragia mũno, wakorwo ndaragia, ndĩmwendete ũguo arĩ. Ndiratinda ngĩgeria kũmũcenjia atĩ we nĩkĩ ũtaragia. Ndũngĩcenjia mũndũ ũtaragia, tondũ ũguo nĩguo arĩ, ũguo arĩ. No gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩarie kana wendo mũnene ũngĩhe your partner ta kũmwenda ũrĩa arĩ, ũtũgatiga kũmũbudge atuĩke kĩrĩa atarĩ. Kaĩ ũtangĩhana nyina wa Wanjirũ, kana ko ũtangĩhana Njeri, kana ko ũtangĩhana Waithĩra? Ndangĩhana. Koguo okorwo nĩ arĩ ũwa Kanyugĩ rĩ, ndĩmwende na ũkanyugĩ ũcio wake? Rĩu ũkanyugĩ nĩkĩ? Ĩ, niĩ ndĩ haha gũkũria ciũria. Rĩu niĩ- Wĩ haha ũtũtare. Define wa Kanyugĩ nĩ Aca, ta nĩ Wairu rĩ, mũgũrũki. ta rĩu rwĩmbo rũrĩa wainaga last time, rũrĩa rwa Wairu rĩrĩ, waigaga Wairu rĩ, ũrĩa Rĩu niĩ na- waharagaririe nĩ wakĩrĩa maembe Nĩ njũĩ ndũnyũ ya Wangigĩ rĩ, No ndũĩ, reke ũrĩa ngĩkwĩre. wanyitĩte rĩrĩ. No- Amba reke ngwĩre, Wairu rĩ, nũ wĩho wa rĩrĩ, mũthuri wake rĩ, akĩmũkora agĩka ũhiki wa Katholiki, akĩnyita nĩ batha, agĩthiĩ akĩnyita batha kara. Rĩu mũthuri wake akamwĩra, "Tigana na batha, kaba nduĩke wa ndebe igĩrĩ." Acoka agĩthiĩ Wairuri agĩthiĩ ndũnyũ akĩharagania maembe kũu na Nĩ karũgano ũrahe. Okay, ndiũĩ. O akanyugĩ. Reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenda kwĩta mũtumia waku kana Ndiraiga ũkanyugĩ, ndaiga drama, drama nĩcio ũkanyugĩ. Ta rĩu We nĩ kũrĩ andũ me Okay, drama. let me tell you this. Nyita Rĩu ndĩrenda kũ understand Niĩ for tolerance me, nĩ kĩĩ? niĩ reke ngĩkwĩre kĩarie. For me, I hate dramas. Nĩ Okay, ũngĩkorwo good. wĩ Rĩu nĩ mũndũ kũrĩ wa andũ me drama. drama. No, nĩ Rĩu kũrĩ andũ me drama. Niĩ ũngĩkorwo wĩ wa drama, nĩ no ngũhoere Haya. Ngai mũno, tondũ ndiendete drama na ndiendete shame. Okay, nĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ me drama. Nĩ njũĩ no Endwa, endwa. Ĩĩ, Mwendwa no ũmwe reke rĩ, ngĩkwĩre. ũmwe nĩ wa drama. Ĩĩ, no reke ngĩkwĩre, hau nĩ tũkwarĩrĩria, tondũ for me, I hate dramas and I hate shame. Good. Yũngĩkora na mũndũ ũcio na nĩ wa drama. Rĩu ingĩkorwo nĩ nake ndĩ na nĩ wa drama rĩ, nĩ tũkũgeria kũgĩteithania. Nĩ Atĩa? kaũndũ tũngĩarĩrĩria. Ndũĩ no Hau tolerance nĩ ĩrabatarĩka hau. Ndũĩ na niĩ reke kĩarie, ndiagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ na relationship ndĩhinyĩrĩirie, ithe tiguo? No ngwĩre atĩrĩ, niĩ rĩrĩa wĩkaga maũndũ maya rĩ, nĩ ho ngoro yakwa ĩkaga atĩa? Ũkamwĩra ũguo na ndaratiga. Rĩu ongorwo ndaragĩtiga rĩ, nake ndakĩrĩ na wendo, tondũ no nginyagia mũndũ wendo rĩ, nĩ kũrĩmĩrwo, na wendo rĩ, nĩ kũrũĩrĩrwo. Mũtumia ũyũ aranjĩrire atĩrĩrĩ, they tolerate each other. Naguo rĩu ngũkũragia No nĩ atĩrĩrĩ, tolerance ti ũgagĩũka ũgakĩũraga, ũgagĩthũkangia indo kana ũgeka maũndũ moru, no ũnjĩre he atĩ mũtungatĩri nĩkĩ? ũtwĩraga atĩrĩrĩ, twaingĩra nyũmba rĩ, rĩmwe nĩ wega atĩ ũkaingĩra ũgathũkangia indo iria ũramenya ti cia goro ta njagi. Kĩarie, ngwĩrire ngwĩrire andũ othe ta reke ngĩkwĩre kĩarie, na I will tell you this. Andũ amwe nĩ marĩ trauma i. Ndikwendaga gũkwĩra ũguo. Niĩ ta niĩ, ũngĩingĩra ũbreki, tondũ ndihotaga kũ accommodate manegene maingĩ. Ũngĩũka ũbreki kĩndũ kana wĩke ũndũ drastic, nĩ wa cause trauma. Nĩwona rĩu niĩ rĩ, nĩ ndahahũka. Nĩwona? Na rĩu wona wahahũka rĩ, wa mũndũ ahahũka rĩ, na wani traumatize rĩ, ũhoro witũ ithe ndwagĩthirĩra hau, tondũ rĩu kuma hau nĩ ndashat. But really, what about tolerance? Don't you need to tolerate Nĩkĩ such a tolerance? tondũ Ti waku? ũguo, ti kũ tolerate toxic behaviors kĩarie. Ĩhĩ, na niĩ kĩarie onokorwo mwĩrirwo ũguo nĩ pastor ũcio wanyu Ti rĩ. pastor, nĩ mũtumia, ndangĩkwĩra nĩ mũtumia ndĩrakuire Ũyũ mũkũrũ ũcio ira. ũrakwĩra anga mũmburĩki indo rĩ. Niĩ, I will not tell No, you this. ndauga atĩrĩrĩ. Kĩarie, reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, na nĩguo hau that is where men go wrong. Shouting doesn't make you a man. Ndĩngĩtũma ngũtĩe atĩ tondũ What nĩ about ũra-shout. yelling ya atumia? Yelling doesn't make me a woman. No, understand? Do you know a lot of women like yelling? Nĩguo ndĩrakwĩra, yelling doesn't make me a woman. Nĩwona kĩarie, kũrĩ ũndũ ingĩ present kũrĩ we nginya wĩ mũthuri wakwa ũndĩe. Ta tũhe Just thiri. a way. Rĩu ta twĩre ũguo, atumia Ona arĩa magũthikĩrĩirie gũtarĩ rĩ, kũyĩra ona kĩ. rĩu ona nĩ ngũthigĩria gĩtĩ. Tondũ rĩu Ta twĩre, rĩ, how do you- tondũ kũrĩ how ũndũ do- how do kũrĩ ũndũ how do a woman need to kũrĩ ũndũ present to the husband? ũngĩhĩtĩria na njũke ngũikarie thĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, thikĩrĩria ngwĩre, nĩ ũrona ndirĩ mũkenu, ngwĩre atĩrĩrĩ kĩarie, njagĩte gũkorwo ndĩ mũkenu tondũ nĩ wĩkĩte ũũ, ndiranĩrĩra, nĩ wĩkĩte ũũ, nĩ wĩkire ũũ kĩroko, nĩ wĩkire ũũ thaa 6, na nĩ wĩkire ũũ hwaĩ-inĩ, na rĩrĩa rĩothe wĩkoragwo ũgĩka ũndũ ũyũ ĩ, nĩ hinyĩrĩrĩkaga ngoro. Nĩwona nĩ nda communicate, no ndinakũruma. Na ndũna yell. Na ndinayel. Na ndũneka wa kanyugĩ. We waigua Na ndũneka atĩa? drama, Hĩndĩ ĩyo ndaigua wega. Horerete ũguo. Rĩu nawe ũgecokera ũkona atĩ tondũ ndikenda rĩngĩ kuona mũndũ ũyũ wakwa ahinyĩrĩrĩkĩte rĩ, ngwĩka atĩa? Ũkamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ sorry, ũndũ ũyũ ndikũbangĩte gũkũĩ, wĩkĩkire tu kĩa mahĩtia. Nĩwona tha koguo tũnginyagia icio language rĩ, tũciĩkaga tondũ rĩmwe nĩ twacikobirie kũrĩa twaumĩte, kana nĩ woerirwo nĩ atumia. Ũguo nĩguo athuri maragĩrio. Rĩu be your real you. Ũguo ũngĩ express kwanyu wĩra-inĩ kana kũndũ kũngĩ ũhĩtĩirio rĩ, wĩ express ũguo ũngĩ expressera ithe wa Njũgũna kana mũndũ ũngĩ na hau akũhĩtĩirie rĩ, express that way to your husband. Ũmwĩre atĩ ũmũthĩ rĩ, ona no ũmwĩre atĩ ũmũthĩ nĩ niĩ ũmũthĩ tũtikũrĩa mũciĩ, tũgũthiĩ kũrĩa handũ hana, na kũrĩa nĩkĩ ũrenda tũthiĩ tũkarĩe hau, ũmwĩre tondũ he kaũndũ ũreka na gatirange. Okay, rĩu rĩ, mwerekeri wa show ĩno aranjĩra tũtigĩtie ndagĩka 7 tu. Niĩ ndĩ ta mwendwa rĩ, nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo na expectations cia Valentine? Okay, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, Tondũ, because we are talking about Valentine. No, na, that is Do my own I opinion. need, angĩkorwo we wĩ Niĩ ndĩrauga wĩ atĩrĩrĩ, girlfriend yakwa kana ndĩrenda boyfriend kuga yakwa kana atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa this kana is- mũthuri wakwa, this is do I this is- have to this is my opinion. Me, I always say expectation is foolishness. Nĩ ũratũhĩngĩca rĩu. Tondũ wa rĩrĩ, Tũtika thikĩrĩria, thikĩrĩria ngwĩre nĩ ũndũ wa kĩ ingĩkorwo ngũ expectaga maembe ũke na macungwa, But I nyanjie but I'm gũkũ judge. expecting. Amba ũthike nĩ ndauga nĩ foolishness nĩkĩ? Tondũ nĩ ndakũ judge woka na macungwa nĩguo kwendaga kũnyonia wendo, ithe tiguo? No niĩ rĩ, no niĩ ngwendaga maembe. Nona harĩa rĩu foolishness ĩrokĩra, tondũ niĩ kĩrĩa ngwendaga rĩ, ndinahota gũkwĩra, no we kĩrĩa warehe gĩtinangenia, nĩ wona? Koguo rĩ, angĩkorwo hena kĩndũ ndĩre expect wĩke rĩ, reke ngwĩre. Nona okorwo nĩ ngũ expectaga ũndehere mahũa rĩ, reke ngwĩre na Valentine ĩno rĩ, ũngĩndehera ka tũmahũa twa rose rĩ, nĩ ngũke. My expectation now will be met. No rĩu wĩna ndũrĩ niĩ rĩ, ũkũmenya expectation ĩrĩa ndĩnayo nĩkĩ itangĩkwĩra? Okay, kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, endwa nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na expectations Expect on Valentine? Kiarie. Today is Tuesday. Talk over your expectations. Do I have to share my Na angĩkorwo expectations? No ngorwo ndũrenda no angĩkorwo ndũkwenda expectation rĩ, do not run away from surprises, tondũ rĩu surprises, surprise ĩrĩa ũkũreherwo rĩ, ona ngorwo ti ũretereire, ndũkarie. Ta rĩu niĩ rĩ, hakwa personally, I don't like expectations. Niĩ ingĩkorwo nĩ ndĩrenda ũndehere kĩndũ, ngwĩraga ongorwo ngwendaga ũndehere, ngũkaga gwaku na ngwendaga ũndugĩre cabaci, niĩ ndigũka kũ expect mũkimo. Ngũkwĩra tene na nĩ ndĩroka na ngwendaga kũrĩa kĩ cabaci. Koguo expectation yakwa nĩ yatuĩka met, tondũ nĩkĩ ngwendaga nĩ cabaci. No angĩkorwo ndinakwĩra ngore ũrugĩte mũkimo rĩ, ngũgĩkũrakarĩra nĩkĩ? Nona rĩu harĩa ndĩraria about expectation, tondũ we ũre na nĩguo ndĩrakwĩra embrace the difference, atĩ nĩ kĩarie tiwe Jane ũrĩa kĩaria eciragia na ũrĩa onaga. We no ũkorwo wĩciragia mũtumia mahũa nĩmo mamũkenagia, na mũtumia waku arenda nĩ kwĩ white chocolate, ũcoke mũrete ũmũrehere chocolate nĩ atĩa? ũcoke Nĩ ũmũrehere chocolate ya rangi wa brown white kana? Ũcoke ũmũrehere brown chocolate. Ta rĩu niĩ tani nyendete white chocolate, ũcoke ũndehere brown, ngũcipaki harĩa tondũ ndiciendete, no ndũrĩmenyaga nĩkĩ gwathiĩ. Bible yaragia ũhoro wa ara a cheerful giver. Ona ingĩkũrehe kĩu ũtekwĩrĩgĩrĩire rĩ, na nĩ surprise gift rĩ, Ndakĩoya. but I'm giving No njoe cheerfully. No njoe, no ngorwo ndihũthagĩra. Ta rĩu ingĩkorwo Wendete white chocolate, ta rĩu no ndakũrehe brown angĩkorwo chocolate. ndĩrĩaga cukari rĩ, na nĩ wandehera rĩ, nĩ ndigũkĩrĩa Rĩu cukari, koguo rĩ, ngũiga hau kando Pastor Jane. nyonage nĩ wandeheire kĩndũ, no Pastor ndinakĩhũthĩ. Jane. No ũngĩndehera kĩrĩa niĩ nyendete, nĩ ngũkĩhũthĩra. Mũndũ wothe ũragũthikĩrĩria haha rĩ, kana mũndũ wĩna mwendwa rĩ, ena expectations coming cia coming Friday, how are we supposed to manage those Communicate expectations? your expectations. Give us an example. Atĩrĩrĩ, Valentine ĩno ĩroka rĩ, Na nĩ Friday. Valentine ĩno Rũciũ nĩ rĩu rĩrĩ, rĩu Wednesday, we no Thursday. ũkũwĩ option ciaku kana nĩ ci right. Na Valentine ĩno ĩroka rĩ, no nyende tũkorwo nawe tũkĩ have dinner, kana no nyende tũthiĩ a no na walk, no kĩndũ, even walking with someone is something. No Kana nyende ũndware Hawaii no ta nyende last year. No nyende tũ walk nawe compound kũu gwitũ, tũthiũrũrũke ũguo. Kana no nyende tũthiĩ, ĩtagwo atĩa mall ĩrĩa tũthiaga, South Center. South Center. Ĩĩ, kana ona no tũthiĩ niĩ ũnyitĩte guoko, kana ona ũnjigĩrĩre guoko kĩande, kana niĩ ona no nyende ũngũrĩre kajaketi kerũ, kana ona tũ earrings. Communicate. So, Ĩra mũndũ koguo ũcio nĩ njagĩrĩirwo ũngĩ. kũreke mwendwa wakwa amenye what I'm expecting on Valentine Day. Yeah, it's okay. Ũngĩkorwo nĩ ũrakĩenda kũgũrĩre thaa rĩ, ũkũreherwo bangũ na ndwĩkagĩra. Okay, you don't encourage You can. surprises on Valentine? Surprises are good, but they don't meet expectations. Nĩ wanyita kĩarie? Surprises are good no itina meet expectations. Surprises nĩ atĩrĩrĩ, wandehera thaa no ngwendaga thimũ, nĩ wa meet expectation. We wani surprise na thaa, no korwo ni nĩheirwo handũ ndatwarie nawe ingĩkwĩrire atĩrĩrĩ, handũ ha gathaa gaka rĩ, ndehera gathimũ. Na surprises na expectations ciothe no njega, ĩ tondũ surprises ndoka gũkũhe gĩkeno, gũkũhe gĩkeno, no expectations rĩ, nĩ ũrĩa niĩ ngwendaga kwendwo that particular time. Rĩu rĩ, nĩ kwĩna andũ matararanĩria thaa ici rĩu na ndangĩhota gũ communicate kana aikie ka message ona okorwo matiraranĩria. Rĩu kwĩna andũ me nyũmba thaa ici, kwĩna andũ maragũthikĩrĩria na matiraranĩria. Mandĩko maugaga atĩrĩrĩ, "Come and let us reason together." Ona Ngai etaga andũ maranĩrie. Rĩu we angĩkorwo mũtikwaranĩria na mwendwa waku rĩ, mũgĩtũra na thĩna. Come and let us reason together. Ona Ngai ndendaga gũkirĩrwo, nĩ endaga andũ ma resonate. Can you talk something? Reasonating, reason, come and let us reason together. Tũkĩrĩkia rĩ. Ariai, gĩai na njĩra njega, ĩtĩkagĩre mwendwa waku akwĩrage ũngĩkaga maũndũ ũũ ĩ, ndingĩhinyĩrĩrĩkaga. Talk about trust and respect. Tarĩu thaa ici kwĩna andũ me in a relationship, there is trust issues and disrespect in the relationship. How do we andũ acio meko approach Valentine atĩa? Kĩarie he tũndũ njĩraga andũ na mostly athuri a Gĩkũyũ matisupportaga ũndũ ũcio. Atĩ Agĩkũyũ, athuri Agĩkũyũ? Ta Ta tũhere, ta twĩrĩre haha kamera-inĩ. Matisupportaga ũhoro ũcio. Twĩrĩre haha Kĩarie kamera-inĩ. nĩ mareke ngwĩre na ndakwĩra ũguo ndĩ mũtumia, makorwo kĩarie mũthuri amhota mũtũrĩre wake wothe, ona angĩkorwo hihi no nginya athiĩ na nja, ndakanareke mũtumia wake amenye, tondũ reke Ta ũra encourage mĩbango ya kando? Ti kũ encourage na encourage, nĩ kũrega ndĩrarega, tondũ kĩarie Wakiuga just in case. Ambothikĩrĩ ndũĩ kũrĩ arĩa matarĩ ahonoku tũrarĩria na nĩ matuĩte ũguo, no nginya nĩ mekaga ũguo, tondũ kĩarie reke ngĩkwĩre thĩna mũingĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, it is when trust is broken. Na ũrĩa rĩu ũrona atĩ mũndũ ta rĩu ndĩrona athuri agĩ na ndũkarie kĩarie, tondũ andũ maretia makona ĩ ndĩna atumia erĩ. Atumia acio erĩ atatũ ũrona tarĩ arata aku, ti arata aku. No understand ũguo makoragwo marĩki amwe marĩkirie nawe tene, tondũ rĩrĩ ao matiĩtĩkĩranĩtie na maũndũ ta mau we ũretĩkĩrania. No ngorwo menawe rĩ, menawe for wrong reasons. Na he mũndũ ũrakũgeithia haha etagwo rĩrĩ Anithuo. Anithuo nĩ ũmũĩ? Na nĩ ndĩmũiguĩte. Anithuo aranjĩra ngũgeithie. Reke ngũthomere message ĩyo tondũ yokĩra kawaru. Geithia Jenny ũmwĩre nĩ mũthaka mũno and the topic is very nice. Haya, abodiru na Anithuo, tũcoke tũthiĩ na mbere. Anithuo, na nĩ ndakena, nĩ njũĩ onawe wĩ mũthaka gũtandũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu Ann rĩ, Anithuo, nĩ twakũgeithia nĩ mĩtambo-inĩ. Twakũgeithia mũno mũno mũno, na nĩ tũrenda andũ maikare wega mareke Trust ngwĩre issue, tũkuga trust and kĩarie disrespect. Kĩarie niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia, ona njikaraga ũguo kanitha ngerorera, ni no ngore ũguo zumbaĩte kanitha-inĩ mangĩrorera andũ erĩ mendanĩte. Kanitha-inĩ, why kanitha-inĩ? Kanitha-inĩ kana ona wĩra-inĩ kana kũ, nyone ma mũthuri na mũtumia He ũndũ tũkwaragia ũhoro wa mendanĩte. trust issues na Tuge ũguo- atĩrĩ, trust rĩ, kĩarie na ndauga na kĩarie no mĩandũ hau ndwendaga kũigua ngiuga mũno. Reke ngwĩre kĩarie, mũthenya ũrĩa mwanjagia kumanwo na mũtumia waku, tondũ athuri matiendaga ngĩigua kuo, nĩ mũthenya ũrĩa amenyire atĩ nama nama ũrĩa ndũgũ ĩyo yanyu ya thiri mũkoragwo nayo nĩ wĩkaga na mũndũ ũngĩ, na hau ma ndũgũ wendo wanyu ũthiragĩra hau. He Na mũndũ nĩkĩo ũrainire ndakwĩra atĩrĩrĩ, korwo he mũndũ kwa ũrainire mũndũ atĩrĩrĩ. korwo mũndũ amenya, ona angĩkorwo nĩ wĩkaga maũndũ na hau ma, ndũkanareke mũtumia waku amenye. He mũini ũrainire atĩrĩrĩ, etagwo mũini ũrainire rwĩmbo rwega mũno, ndikũrũhũra haha nĩ tondũ wa copyright, atĩ we wĩkagĩra maũndũ nduma-inĩ. Acio mathiaga kwago, reke ona to tũkũ-promote mũtumia ũcio, andũ magĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu haha, metagwo Roda Suleiman na Grace Mukuhi mwene. Maraugire atĩrĩrĩ, tĩ kũrĩ andũ mathiaga kwa kwago kana andũ mathiaga gwĩka maũndũ nduma-inĩ, no matimenya mwene nduma ĩyo nĩ mũrata wako. Ĩĩ. Wathiĩ ũgeka maũndũ nduma-inĩ. No no ngamenya. No mwene nduma ĩyo ũmenye twĩ ndũgũ na nĩ mũrata wa na nĩ mũrata wakwa. No akanyumbũrĩra. Wathiĩ wĩke maũndũ nduma-inĩ. No akanyu, yeah, that is it. No rĩu trust rĩu tũkũdeal atĩa na trust na Kĩarie. tũkĩ approach Valentine rĩ? Kĩarie reke He kũndũ kwĩna ngĩkwĩre. trust Kĩarie issues. reke ngĩkwĩre kĩndũ kĩmwe. Ĩno nĩ kũrĩ nginya andũ angĩ gũciarwo Kĩarie. mwana na agakũra na mũndũ ũmwe ndoĩ. Kĩarie. Mũthenya ũrĩa ũgakorwo mũtumia waku nĩ akũnyita ũguo nokorwo ndarĩ akũnyita ũkorwo kĩabu. Nĩ hau nĩho thĩna No no ndũrera kĩarie ũraria general. Ĩ, ndauga general. Ta rora Hau kamera nĩho- warĩrie mũthikĩrĩria. hau nĩho Reke ngwĩkĩre thĩna- kamera. hau nĩho thĩna waku. Kamba warĩrie mũthikĩrĩria mwĩroreri. Hau nĩho thĩna waku. Mwĩroreri nĩ wararĩrie nĩ Hau- Pastor Jane. Hau nĩho thĩna waku ũkanjia tondũ wacererwo ũrĩkoragwo ũkĩmenya uma kũndũ. Woka tene woka tondũ harĩ ũndũ ũrahitha. Rĩu reke ngĩkwĩre korwo kwahota kandũ ũndũ ta ũcio ndũkanaingĩre meciria-inĩ ma mũndũ ũcio. Atĩ ningĩ woka tene He ũndũ ũrahitha. Ndonire kabica kangĩ ka mũtumia ekĩtwo ũguo na magũrũ agatagario ũguo rĩu andũ maroragia atĩrĩ ũngĩkorwo mũtumia waku arũgamĩte ũguo rĩ ũreciria nĩ kĩũria kĩrĩkũ arenda gũkũria. Kĩarie reke Karo ngwĩre- nũ uma kũ tondũ na inyuĩ atumia nĩ Reke ngũhe- ona nĩ mũtũ reke ngũhe karũgano. Karũgano gaka ona ngwendaga gũkũhe nĩ ũndũ wa wĩra-inĩ. Tambote nĩ ũkũhe karũgano kau kwanja ndaiguire rĩrĩ tũngĩigua atĩ araiga Jane ameongea ukweli mũtumia angĩmenya wendo Kwisha. ũthiragĩra hau hau Hau. Ona that that Ũrĩtũraga ũkĩũrania ta reke ngwĩre Arabu rĩrĩ atumia Kĩarie rĩ- nĩ reke reke ngwĩre Reke na ngwĩre. nĩ ndĩrakwĩra ũguo Tambote nĩkĩ kĩarie ngwĩre, Pastor I'm Jane. telling you from that woman point of view. Kĩarie rĩrĩa mũthuri waku ũtarĩ wamenya nĩ athiaga nja. Gũtirĩ mũtumia ũkoragwo ma e mwĩtĩi ta ũcio atakĩũĩ. Tondũ ma mũtumia ũcio akoragwo na gĩkeno kĩingĩ. No rĩrĩa akamenya kĩarie mũthuri mũtumia ũcio countenance nĩ yacenjia. Ona ũrĩa araragia kĩama-inĩ kũrĩ atumia arĩa angĩ ndacokaga kwaria ũguo. Ona confidence ĩrĩa ararĩ nayo ndakoragwo nayo rĩngĩ. Tondũ rĩu anjagia kuona atĩrĩrĩ rĩu ona ndĩraria ũguo na nginya ona ndiũĩ mararĩ na ũhaha. Nĩ wona? Na reke ngĩkwĩre kĩarie ti gũkũ mũratinda mũkiuga anga mĩciĩ ĩrathũka anga mũtumia nĩ mũru anga atumia nĩ marathiĩ na nĩ mareka. Mũthenya ũrĩa waumire nja mũthuri na ũgĩtũma mũtumia ũcio waku amenye nĩ ũthiaga nja hau nĩho thĩna wa mũciĩ waku wanjĩrĩirie. Ona ndũgatinde ũkĩenja ũkĩka atĩ kana mwarĩ mwahikanĩtie mĩaka ĩrĩ kana mwahikanĩtie mĩaka 10 hau nĩho thĩna wambĩrĩirie. No ngoro nĩ waherire na ũgĩtiga wagĩrĩirwo gwĩtiga biũ tondũ angĩcoka ningĩ aigue thĩna ũrĩa nĩ weka atĩa nĩ wacoka. Rĩrĩ ũru wanyu na inyuĩ atumia rĩ ũguo mũtumia ũngĩ kwanja ũguo ũraiga waingĩra tene mũtumia agakwĩra atĩrĩrĩ tarĩa he ũndũ ndĩrenda twarie rĩu mwambagia gũtũhahũra ũkamwĩra atĩ ndũkĩnjĩre. Njiguaga kũrĩa gũkĩrwo tap tap. Tap tap the screen. Rĩu rĩ atĩ tarĩa he ũndũ ndĩrenda twarie ũkamwĩra ndũkĩnjĩre. Aca ndĩrenda twarĩrie bedroom. Ũguo mũtumia akũria ta ũrecuka ta ũhĩtĩtie. No menya nĩ kĩ reke ngĩkwĩre kĩndũ kĩmwe angĩkorwo kĩarie ndũrĩ nĩ ũramenya ona we ndũrĩ na maũndũ ta macio wĩnamo rĩ koguo nĩ ũramenya ũndũ ũrĩa ũngĩũka kũũrio rĩ ti ũndũ atĩ ũngĩkorwo ũgĩthũkia relationship yanyu. No angĩkorwo nĩ ũramenya he maũndũ ũreka na kũu rĩ wanjagia gwĩcuka na kwĩhũga. Atumia rĩ nao rĩ nowadays nĩ research njĩke na 90% ya atumia arĩa ahiku nĩ makorwo na a man soulmate. Soulmate ũũ wakwa wa nyũmba nĩ wa kũrera ciana. Nĩ wa kũrera ciana ũyũ na gũ provide ciana na kĩ no nĩ ndĩ mũndũrũme ũtuĩkaga gũtirĩ mũtumia ũtarĩ mũndũrũme na hau nja maragia soulmate ona mekaga maũndũ ma kĩ ma emotional satisfaction. Rĩu rĩ ũcio nake rĩ nake atĩa ũhoro wa trust issues? Kĩarie gwake ngwĩre ũndũ ũmwe gũtirĩ mũndũ tiga rĩu nĩ harĩa maũndũ maritũhire kĩarie rĩ tondũ what we are speaking of nĩ maũndũ maritũ rĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩheo emotional emotional comfort nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ mũndũ ũngĩ tiga mũthuri wake kana mũtumia wake. Nĩ wona? No rĩu rĩ, thĩna ũrĩa ũkĩrĩ kuo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndindaga ngĩheana karũgano, mũtindaga andũ mathekaga ngĩmera atĩrĩrĩ, he mũtumia wainaga atĩrĩrĩ, "Ngai wakwa njĩtĩka tondũ ndirĩ ndetĩkwo." Nĩ wona? Hangĩgerera mũthuri na hau ũguo aigue mũtumia ũcio akĩina ũguo rĩ, nĩ amenya mũthuri mũtumia ũcio ndaiguithikagĩrĩ. Koguo rĩ, na ona ndũgũthiĩ kwĩra mũndũ thikĩrĩria, ndũkũmwĩra agũgũ nĩ action yaku ĩrĩa ĩgũtũma. Ndũnatwĩra how to deal with this woman. Ndĩrakwĩra. Married. Ndĩrakuonia. No nĩ arĩ soulmate. Ndĩrakwĩra ũrĩa. Koguo atĩ ũyũ wake rĩ, no wa kũrera ciana kĩ, but nĩ arĩ soulmate. No, nĩ no, arĩ mũndũrũme ona maragia nake magekĩra na hinya, makaria tũmaũndũ twega, na tũmaũndũ tũu ndaragia na mũthuri wake, aragia na mũndũrũme ũngĩ. Aragia hau. Na ũcio ũngĩ nĩkĩ? Ithe ndaragia na ũndũ ũcio rĩngĩ, ndaragĩthiĩ kwaria na mũndũ ũcio tondũ gwake ndaraĩtĩkwo ũguo ndĩrauga. It is not. It is not. It is something lacking in the marriage that this person, thikĩrĩria kĩari, na nĩkĩo tũrauga andũ maranĩrie. Nĩ kĩari. Tũtige, Merane. ta nyita ngũrie. Ta rĩu kĩaria Ta nyita rĩ. ngũrie. No menya mũtumia waku nĩ agĩrĩirwo gũkwĩra niĩ ona ngĩaria ndũthika ndũgĩrĩria. Ta reke ngũrie kĩũria. Angĩkorwo wĩ mũhiku na hena mũtumia ũngĩ, hena mũndũrũme ũngĩ mũciaga nake maũndũ nginya deep, so for emotional satisfaction, abotige. Rĩu Abotige. maũndũ ma Ngai. Tabotige marĩkũ? Mau ũrahe. Ma Ngai. Maũndũ ma gũthiaga gwetha mũndũ ũngĩ wa kũhingũkagĩra ngoro. Good. Rĩu ĩyo rĩ, ĩyo nĩ nyeki ya ngirini rũgiri-inĩ rũrĩa rũngĩ. Why don't you water your relationship with your husband? Maũndũ maya mũrathiĩ kwaria na mũndũrũme ũcio rĩ, ũgatuĩka emotionally Na nĩkĩo satisfied, ndakũraga ngĩkorwo mũkaria nake mũthuri. Mũthuri ũyũ ndathikagĩrĩria, toko mũthuri ũyũ ndathikagĩrĩria. Na kwanza reke ngĩkwĩre, Gĩkũyũ kiugaga atĩa? Inyuĩ athuri a Gĩkũyũ mugaga atĩ niĩ ndiĩragwo nĩ mũtumia. Mũtumia ũcio tondũ ndũkwenda akwĩre ũrenda ere ũ? Ũrenda erwo, ũrenda eke atĩa? Ũrenda ere ũ? Tondũ mũtumia ũcio ndũkwenda akwĩre rĩ, ũrenda ere ũ? No, niĩ ndĩrauga Aya, atĩrĩrĩ. Nĩ ma nĩ kũrĩ athuri maugaga ũguo atĩ we nderagwo nĩ mũtumia. It's true, it's true. Angĩkorwo ndwĩragwo rĩ, nĩwona no tondũ ũteragwo nĩ atumia rĩ, na gũkũ ũguo bara nĩ ũthikagĩrĩria atumia ene, ithe tiguo? Na nĩ ũrathikĩrĩria atumia angĩ, koguo rĩ, we ndwĩragwo gwaku, no mũtu na gũkũ nja nĩ ũraria na andũ. Rĩu nĩwagarũra kĩũria gĩakwa. Ngũragia atĩrĩrĩ. It is vice versa, kĩaria. No, nĩ ngũka gĩacio. Ndũĩ nawe nĩ ũkugĩte ũhoro wake. Ngwendaga kuga atĩrĩ, atumia aya mena a soulmate na nĩ mũtumia mũhiku na nĩ aragia na maũndũ nginya ma thĩinĩ na deep na mũndũ ũngĩ wĩna hau. No we ndũrona kwĩna thĩna thĩinĩ wa marriage ĩyo? Who is to blame here? Rĩu rĩ, blame ĩ to the both parties. Na arabu Tondũ no nginya hakorwo Eh, atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩria kĩaria, we ũrauga hena atĩrĩ- lack of communication. Mũtumia ũyũ rĩngĩ ndaheago ga chance ga kwĩyaria. Ũcio nĩwe ndĩrauga arauga etĩkwo tondũ ndarĩ etĩkwo, na no ũyũ ona nĩ kũinaina akĩraga Ngai njĩtĩka So, tondũ so ndirĩ do you justify mũtumia ũcio tondũ ndarathikĩrĩria mũthuri wake agethe mũndũrũme ũngĩ wa gũcenga nake maũndũ deep na kũu nja? Okay, ti ũguo kwagĩrĩire, no mũndũ wothe nĩ endaga kĩndũ gĩtagwo understanding. I want to be understood. Nĩwona hĩndĩ ĩrĩa mũtumia aroka gũkwarĩria kana mũthuri waku rĩ, arakwĩra, "I want you to understand me." Na whenever you don't understand your spouse, e mũthuri kana ena mũtumia, no arĩgeria gũtuĩka understood outside there. Nĩwona tũtiraria ũhoro wa being intimate, we ũguo rĩu ũrenda gũtwara mũno, no nĩ kũrĩ mũndũ- Soulmate, soulmate nĩ rĩrĩ. Soulmate nĩ For my emotional satisfaction, mũthuri wakwa ndathikagĩrĩria, so I need to have another man outside my But we should not support it. We should discourage it. Tũrene nĩkĩo tũrauga tũthondeke andũ enyewe erĩ maranĩrie, maheane that support. Ĩtige kũheanwo nĩ mũthuri ũngĩ, nĩwona, kana ĩtige kũheanwo nĩ mũtumia ũngĩ, tondũ nĩguo tuga atĩrĩrĩ, no igua o ũguo mũtumia ũrauga atĩ njĩtĩka tondũ ndirĩ ndetĩkwo rĩ, ona gũkĩrĩ ona mũthuri ũrauga atĩ Ngai wakwa njĩtĩka tondũ ndirĩ ndetĩkwo, tondũ ndoka kwaria na mũtumia ũyũ rĩ, ona ndathikagĩrĩria. Haya, ndĩrenda rĩu twĩtĩre andũ book launch yaku tondũ nĩ Saturday after Valentine. No nĩ ngwendaga gũkũria, do you support hug? Hug ĩno ya kĩrĩa rĩngĩ ta church andũ kũhagana, kona mũtumia waku nĩ mũthuri waku nĩ ahagwo nĩ mũtumia. Like, gĩkĩ kĩa ahagwo ũũ, ona ti gĩkĩ gĩa kũhutania ũguo mũkaguthana kĩande, kũhagwo biũ. What do you say about hug? Ũkĩhug mũndũ ũtarĩ mũthuri waku rĩ, kana mũtumia waku, mũhug tu na mwena, tiga kũmũhug gũkũ mbere. Reason? Tondũ rĩu rĩ, reke ngĩkwĩre ke kĩarie. Tondũ niĩ nĩ nyonete rĩu hug rĩ, it's like kĩrĩa Korwo ni no ningiuga just hug them by the side, just No wende hug ibanwo kanitha-inĩ? Rĩu rĩ, ĩni ici cia haha itakĩrĩte. Rĩu rĩ, rĩu kĩarie rĩ, Tũtirarĩkia ũhoro wa hug, tondũ hug icio nĩ irehete thĩna. He andũ ndĩrarĩ Kĩarie, ona hena kĩndũ kĩngĩ ngwendaga kũhutia, na nĩ ngũhutia tu tondũ nĩ ndĩrenda gwĩka atĩ kũrĩ andũ makoretwo na nĩ ũrageria kaũndũ kau ndigakauge na nĩ ngũkauga. Ona nawe horo wa hug rĩ, ndũrahota kũnjĩra kana rĩrĩ ibanwo kana Ĩĩ, no cirima-inĩ kĩarie. kana hug rĩ Kĩarie. He We rĩu ta rĩu rĩ, ũngĩigua atĩ ũkĩhutio nĩ nyondo cia mũtumia ũngĩ, tondũ rĩu rĩrĩa ndoka Ũria mũthikĩrĩria niĩ, tiga That is not kũnjũria. right. Ithe tiguo, tiga kwenda, tondũ ona angĩ mekaga ũguo tu nĩguo ũhutio nona no ũrĩa twakoragwo matatũ-inĩ cia tũgĩthiĩ na mbathi, ũkaiguaga andũ angĩ makũhutirie na gũkũ ũguo thutha, nginya kũndũ rĩu wonaga mbathi ĩnji, nginya mbathi ĩnji ũrenda ũkwenda kũhaica, tondũ rĩu rĩ Rĩu ũrakorwo ũrũgamĩte nũ wĩ thutha waku, mũndũrũme kana mũtumia? Rĩu nĩ mũndũrũme rĩngĩ gũkũ thutha agũtindĩkire kana mũthu. You know, Nĩ wĩyoneire maingĩ. Rĩu nĩguo ndĩrauga, I'm just saying the truth. That is what have been happening. Rĩu koguo wewe Koguo mũtumia hug ibanwo we kanitha-inĩ. Mũtumia wene wĩtĩĩte rĩ, wateng'eraga tene nĩguo wĩikarĩre kĩtĩ, tondũ ndũkwenda mĩtugo ta ĩyo ya gũthiĩ kana ũtinde ũkĩgũtha mũndũ, ni nini wewe, ni nini wewe. Bwana asifiwe. Rĩu hug nĩ ũũ tu, tondũ rĩu wahota Tũtikĩbani hug. Ũngĩthiĩ ũregwo nĩ mũndũ. Tũtikĩbani hug handũ ha tondũ ningĩ he hug ũngĩheo ĩyo nĩ ya matharau. Tũtitige hug, tũtitigane na hug. Ũngĩhug mũndũ na mwena nĩkĩ? How do you hug na nake ngĩkũreke no mĩa mwena mĩtugo ĩyo nginya athuri We tatiga tarĩria mũthikĩrĩria, nĩ mũthikĩrĩria, niĩ ndĩ haha mũrahug kũria nginya ciũria. airĩtu anyu ũũ. You know, Kerry, there's so many No, my daughter, hena thĩna. It is not, tondũ daughter yaku ti mũndũ. If she's grown up woman, she's a woman. No ndũngĩgera gacuruti kau. Kĩarie, hug your daughter on the side. Atumia na inyuĩ mwĩ wĩiru anga mũkĩru. Ti wĩiru. Kĩarie, behave with your daughter. Rĩu daughter yakwa ndikamũha. Keep boundaries. Kana tarĩ inyuĩ arũme mũtũnyitagĩra ciana to inyuĩ. Ta mũtecirĩrie twĩiguĩte mene mene nĩ andũ Nĩ meiguĩte. Mwĩiguĩte ĩ, no inyuĩ mũtũnyitagĩra ciana ici citũ, no inyuĩ nĩma. Let me speak it now as you want it. No Hau nĩ inyuĩ, tũgũcorora kĩarie tondũ hug, rĩrĩ kĩarie ngoro mũirĩtu waku ena nyondo na nĩ mũirĩtu mũgima, hug her by the side. Maũndũ maya ma gũtinda ũkĩhutio nĩ ciĩga cia mwana waku, it is not respect. I don't believe it. Keep boundaries. No ngorwo nĩ ũkũmũhug, let there no don't, ndũkamũhutie kũrĩa atagĩrĩire kũhutio. Kĩarie, please. Rĩu fathers Reke matikahug reke daughters. Mwana waku amenye my relationship is your, with you is my daughter and it is respectable. Tondũ reke ngĩkwĩre kĩarie, and I'm gonna tell you this, kwĩna mĩciĩ ĩna haro tondũ ma ũrĩa rĩngĩ mwarĩguo nwĩkere. I've never told you things. Reke ngĩkwĩre ũmũthĩ, kũrĩ ũndũ nginya niĩ ndĩ mami wa mũirĩtu ũcio, ũngĩhug mwana ũcio wakwa, twanjĩrĩrie haro hau, because there it is inappropriate. Tapotige ni understand. Be careful, Tapotige Kiarie. ni understand. Let people keep boundaries. Tapotige ni understand. Let people respect boundaries. Tareke Kiarie, tiga nĩ mĩtugo ĩno mũrambĩrĩirie thaa ici ya gũkũ rĩ, mũndũ mũtirĩ mũthuri tene atĩ wakinyaga hau atĩ mũrathaka na mũirĩtu beyond. Keep boundaries. Reke mũirĩtu ũyũ mũikare ta ithe na mwana. Okay. Reke mũirĩtu ũyũ, ngorwo nĩwenda kũmuonia kwenda, kĩarie rĩ, tiga gwĩtua atĩ nĩwe ũkũmuonia kwenda. Muonie wendo kũthuru nyina, hug nyina. Hutia nyina, muonie ũrĩa agĩrĩirwo kwendwo through her mother. Let me get you right. Let me get you right. Daughter yakwa rĩ, ndiagĩrĩirwo kũmũhug? Appropriately, kĩarie. Okay, that's gone. Two. Ne tũngĩthiĩ as a family for swimming. How are we supposed to behave? Twathiĩ swimming as a family. Rĩu ĩ kĩarie, swimming rĩ, ti kuga wĩa Niĩ, my son, my daughter, and kĩarie my wife. Kĩarie, reke ngĩkwĩre kĩndũ kĩmwe. We have a culture. You are here as a counselor. Ndauga Niĩ atĩ we have ndĩrorĩria a- we andũ have a kĩũria. culture, ithe tiguo? Ĩĩ. Gũkũ rĩ, athũngũ nĩ mekaga ũguo wothe, ithe Atĩa? tiguo? Atĩa? Ona nĩ magũthinjaga, no nĩ ma respectaga boundaries ciao, ithe tiguo? No mostly rĩ, ũkoraga andũ aingĩ a gwitũ matira respect boundaries icio. Na nĩguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩarie, ona swimming nĩ ĩrĩ appropriate clothes. Ta rĩu rĩ, What are the niĩ appropriate hakwa rĩ, clothes? ta rĩu niĩ hakwa rĩ, ona rĩrĩa ndĩrathiĩ gũ swim, tondũ nĩ ngĩswimaga rĩ, ona ndĩrĩ o mũtungatĩri ũguo rĩ, kũrĩ nguo itangĩkĩra. Nĩ ngwĩkĩra nguo at least ĩrakava, no understand, at least ĩrakava, ithe tiguo? Koguo rĩ, nĩ tũrathiĩ swimming nawe, you are my dad, you are my daughter, you are my son, you no understand, he tũkuo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, rĩu haha ti girlfriend tũrathiĩ nayo, this is my daughter, this is my dad, nona? Okay, It explain should- us how are we supposed to dress? Twathiĩ swimming in Twathiĩ my swimming, son, my no daughter and ona my nguo wife. cia swimming rĩ, Ah. harĩ ũrĩa ikoragwo ithondeketwo. Ithondeketwo atĩa? Nĩ ta rĩu, reke ngĩkwĩre atĩ ta rĩu ona andũ a gũkũ rĩngĩ amwe rĩ, ona rĩ matikĩrĩ ona mĩrĩ ĩyo mĩnene rĩngĩ ta ithuĩ. Rĩu ithuĩ, ta ithuĩ rĩngĩ, Amba ũtigane nacio tondũ matiraigua rũthiomi rũrũ. Andũ arĩa rĩu maraigua ta ithuĩ rũthiomi ũrĩa rũrũ. rĩngĩ ũrĩa tũmbĩtwo rĩ, ona he nguo ũngĩruta mbere ya baba wanyu ũconoke nĩ ũrĩa rĩngĩ wĩ mũnene, tondũ rĩngĩ wĩ mũnene biũ, no understand? Nĩkĩo ndĩrauga wĩhe appropriately. Okorwo nĩ mũrathiĩ swimming na baba wanyu rĩ, ona he that time no wĩkĩre kĩndũ gĩgũgũkava, tondũ your dad is not your boyfriend, your father is your Haya, authority. ũndũ ũngĩ, wauga twende our daughter, to show our daughters love Show them through their through mother. Okay, ndanona atumia amwe ũgatwara daughter wa daughter yaku saloon, agoka agathakara wega, agathakara, nĩ ũmũheire mbeca, athiĩ saloon athakara, mũtumia agoka kũigua ũiru ona hatirĩ tondũ mwarĩ nĩ athakara kũmũkĩra. Haya, kĩarie, tondũ nĩ ndĩrona tũkĩrara haha, ta reke ngũcambũrĩre ngwĩre, kĩarie, gũtirĩ Atĩ kĩndũ kũnjambũrĩre? Kĩarie, Niĩ ndigũkũragia ciũria gũtirĩ ũnjambũrĩre. kĩndũ kĩũru, gũtirĩ kĩndũ kĩũru, kĩarie, ona ũngĩmenya ma nama nama I need protection. Reke njĩte Amba security. ũthikĩrĩrie. Eh, gũkũ Pacific ũmenye nĩ kũrĩ security tondũ wauga ũnjambũrĩre. Reke ngwĩre, kĩarie, ona angĩkorwo nĩ ũĩ wendete mwarĩ guo kũngĩra rĩ, Ndikamũhe mbeca cia mbeca thikĩrĩria, cia ona ngorwo nĩ ũĩ nĩ mwarĩ ũcio waku, nĩ ndagũciarĩire na nĩ ndagũkuĩire na nĩ ũrenda ndũkamunyonie ũrĩa ũmwendete No, kũngĩra. I'm Let me tell you, I'm providing kĩrĩ to my reke ngwĩre, daughter. mĩciĩ mĩingĩ nona, mĩciĩ mĩingĩ ĩthũkĩtio nginya nĩ icio ciana. Hake rĩrĩ. We no wende mwarĩ mũtumia waku ende mũriũ gũkĩra, tondũ nĩ gũkĩrĩ ona issues ta icio. Ndũnanyita kĩũria gĩakwa. Ndauga atĩrĩrĩ, mũirĩtu wakwa oke ahoe mbeca cia ndwara cia manicure na pedicure, nĩmenya pedicure nĩ ciaku na manicure nĩ ciake, no njũĩ nĩ kũrĩ ndwara cia magũrũ na cia kĩrĩa na makeup, ndĩmũhe na ndĩmũhe mbeca cia njuĩrĩ, thiĩ athondekwo aingĩre nyũmba e mũthaka, wone mami wanyu wake wanyu rĩ wake rĩ atuĩka rĩ ambia ma mood swing nyũmba, to mwarĩ nĩ ũmũthondekirie, rĩu ambie gũkũ attack. Na nĩ Ndũkĩmathondeke othe, ndũkĩrĩ ona onake mũtumia waku atĩrĩrĩ, onawe KCA ũgĩthiĩ ũgagĩthondekwo. Ta mũra compete na your It daughter. is not competing. Are you I am competing with I your daughter? Reke ngĩkwĩre, your wife should be the first person. Aya airĩtu na ici ciana nĩ kũmũkora ciamũkorire. Na ndirĩ na thĩna, we atanagĩtia daughter akĩrĩ ũnjĩre, "Daddy, nataka kutengenezwa nywele, kucha na nifanye makeup." Extend the same favor to your wife. But she never Onokorwo ndanetia, mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndahe Wangarĩ mbeca cia njuĩrĩ, nĩ ndamũhe mbeca cia gũthondekwo, nĩ ũkwenda gũthiĩ Pastor, gũthondekwo. yani ta mũra compete na your It daughter. is not competing. I am the that That's lady, competition. That kĩari, thikĩrĩria ngwĩre, na gĩkĩ nĩguo ndĩrenda gũkwĩra, kĩari, no menya I want us to have a discussion on that. Kĩarie, nĩ ũramenya kũrĩ ciĩko nginya mũthuri ekaga mũtumia wake, no we ndangĩtĩkĩra kuona mũirĩtu wake agĩkwo ũguo areka mũtumia wake. Ta irĩkũ? Nĩ kwĩ mũthuri, mũtumia, mũthuri ũrumaga mũtumia wake, no ndangĩenda kũigua mũtumia wake nĩ ara, mwana mũirĩtu wake nĩ ararumwo nĩ mũndũ. Nĩũĩ kwĩ mũthuri ũhũraga mũtumia wake, no ndangĩenda kũigua mũirĩtu wake nĩ arahũrwo nĩ mũndũ. Nona na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩyo love ũrenda kuonia mwarĩ guo rĩ, begin with their mother. It's profession. Nĩkĩ I'm kĩarĩ providing to my thikĩrĩria, daughter. hau nĩho thĩna ũrauga kwĩ mũthuri ũmũthĩ empowerga mwarĩ no ndangĩ empower mũtumia wake. Kũrĩ mũthuri ũmũthĩ We mũtumwa no abundithie ona mwarĩ makoragwo na makari nja, mwarĩ atware no ũrĩa ndangĩkate. Na nĩ tũronire nginya mũciĩ ũmwe ũrahara mũnene mũno ũrahaganire Kena nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo mũirĩtu. Mũirĩtu ũyũ agatuĩka nĩ oka thĩinĩ wa mũciĩ na rĩu nĩ eherierio gĩtĩ, mũtumia nĩ eherio on the picture, rĩu mũirĩtu nĩwe ũraria. Kĩarie, ona niĩ nĩ ngwĩciria kerĩ ndĩ mũtumia. I will talk. No ũrũrie? Mũno. Nĩkũhe. Tondũ I don't want your daughter to replace me. I'm providing. I'm I am providing not as a saying you father. don't provide. Provide, no provide ũkĩnagia ũkĩraga mũtumia mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ, I am providing for you, no ndĩragũthondeka ta ndũrĩ mũtumia wakwa, ndĩragũthondeka for someone else, but this is my wife. Ũyũ nĩwe Arabu mũtumia kĩũria kĩngĩ wakwa. Arabu kĩũria kĩngĩ gĩatũmwo nĩ mũndũ nĩ mũtumia haha na kĩmwe gĩatũmwo nĩ mũndũrũme. He mũtumia ũrauga atĩrĩrĩ, hau uma thutha, hau kuga mũthuri angĩthiĩ na hau, mũtumia amenye mũthuri nĩ athiaga na hau, atĩ no emene to a point of committing suicide. Can you commit suicide for that? Haya, rĩrĩa mũtumia amenya mũthuri nĩ athiĩ nja rĩ, reke ngĩkwĩre rĩ, kĩndũ kĩa mbere roho ũrĩa ũingĩraga mũtumia ũcio nĩ revenge. Revenge? Wakorwo mũthenya ũrĩa mũtumia waku atangĩteithio nĩ Ngai amenye nĩ wathiĩ nja, ma believe you me, it will take heavens if mũtumia ũcio ndagathiĩ nja. Royalty ĩthiragĩra hau. Ũrenda kũnjĩra mũtumia no athiĩ nja nĩguo arĩhĩrie? Revenge. Revenge, That such is a the, revenge? That is the spirit that gets into a woman. Na nĩguo ndĩrenda gũkwĩra, na mũtumia ũcio ongorwo ndagwĩka ũguo, nĩu nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra. You are speaking to a woman, ndũgonage ta ndĩ mũndũrũme. Niĩ ndĩraria na counselor. Nona, ngakwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩingĩraga Me mũtumia today, wa mbere today. nĩ revenge. Today, niĩ- Nona, Tareke kwanza ngwĩre report second iria- thing, amba ũtige ngwĩre second thing, tareke ngwĩre nĩ report- kũigua kũra, tareke ngwĩre report iria gũkũrĩra. tareke ngwĩre report iria cinginyagĩra cia Pastor Jane na athikĩrĩria arĩa mathikagĩrĩria. Kwanja men, manjĩra, hey, that woman seems to be very strong. Rĩu rĩ, Akĩrĩ kuga ma. Manjĩraga you look strong. Kĩarie ngũrĩte rĩu na ti na ũru, Nĩguo ngũria atĩrĩrĩ, nĩguo andũ kĩarie, magũtambũrĩte, na atĩ ndirĩ na you're strong. thĩna, na nĩ- Nĩ wakiuga atĩ kĩ kĩarie ndĩrenda Andũ gũkwĩra atĩ magũtambũrĩte. kĩarie reke ngwĩre, ona ngũkorwo ndĩ mwega atĩa, kĩarie reke reke ngũkwĩre kĩndũ kĩmwe. Mũtumia ekaga matarania ũtangĩenda gwĩciria. Mũthuri wakwa athire nĩkĩ, nĩkĩ itekaga? Anjĩrĩrie gũtarania nĩkĩ atekaga na nĩkĩ na nĩkĩ, tondũ mũtumia Na nĩkĩ itarĩ. Ĩĩ, na nĩkĩ itarĩ. Maũndũ mau mahinyagĩrĩria mũtumia makĩarie. Ahinyĩrĩrĩka hau, harĩ action arĩ mĩki. Either nĩ gũkũrega gũkũrega, either nĩ gũthiĩ agũthiĩ nja, kana nĩ kũrĩ atumia ona mahonokaga rĩu biũ makatani kwa Ngai. Ona ndangĩenda gũkuona, ona rĩu mũrĩikaraga marumu separate, tondũ nĩ athira. Bwana asifiwe. Room separate. Ũragĩthiĩ kũu angĩkorwo ũrĩa niĩ ndĩragwĩkĩra nĩ ũrathiĩ gwĩkĩra na ũkorwo na kũu nja rĩ, what am I for? Haya, rĩu rĩ, he kĩũria gĩoka haha. He mũthikĩrĩria ũroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ andũ married erĩ mathiaga gwetha na nja? Ũgakora mũtumia married ena ndũgũ na nja, kana mũndũrũme married ena ndũgũ na nja. Nĩkĩ kĩu mathiaga gwetha? One thing, amwe athuri mostly ĩkoragwo nĩ tamaa, nĩ onire mũndũ mwega ageciria rĩu Ya ũrĩa atumia. Atumia maita maingĩ rĩ, nĩ mũtumia maita Revenge. maingĩ nĩ ta, it could be revenge, kana akorwo mũndũ ũcio nĩ atachaga ngoro yake in a way. Harĩ That ũndũ, man. the way the husband doesn't. Na ndarahota rĩngĩ gwĩka kĩ communicate kana kwĩ express kwĩ mũthuri. No rĩu niĩ maũndũ mau rĩ, nĩmo niĩ ndĩrauga maya ti mega. Ti mega. Ehe. Mũndũ draw, seek these things where they belong. Seek, ongorwo nĩ ũrenda nĩ ũhoro wa maũndũ maku ma mwĩrĩ rĩ, seek them through your wife. Ongorwo nĩ maũndũ maku marĩa ũrenda rĩ, emotional expression na kĩ, seek them where they belong. Twanegena. Nĩ kũmaka ndamaka. He mũndũ ũrĩa ũranjũria atĩrĩrĩ. Na nĩ tuga andũ Valentine Na- nĩ matigakorwo na na mũtumia njĩra- matigakorwo na toxic life, wendo wa ihera ũthire. Na he mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, tũtanetera andũ igongona rĩaku rĩa ibuku, tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga gũkuona, ndũĩ makuonagĩra TV-inĩ, ndĩna magoka gũkuona rĩu live live. Mone ũrĩa kĩaria andũ arĩa makĩaria kĩndũ Mone araihenya. mone mũtumia ũmwe monaga nĩ very strong. Rĩu rĩ, Pastor Jane, what is decent dressing? For a woman. Decent dressing nĩ rĩrĩ, ndũrĩ rĩu you are covered, nĩ protectĩte mwĩrĩ waku, especially rĩu our sexual parts ti exposed, citironekana, nĩ ũracihitha for the sake ndũgakwaze andũ arĩa angĩ, no nawe rĩ, ũkuonania nĩ ũtĩĩte mwĩrĩ waku. Ĩĩ, tondũ he andũ atumia maraugire, he andũ mũndũ ũcio arandĩka akauga atĩ araonire atĩ women think they wear decently until a house help comes in the family in the picture and wears decently. Kĩrĩa haha nĩho ndĩrenda tũtirĩe. Kĩaria ũhoro, nĩ ngwenda gũkwĩra ũhoro ũcio. Kwĩ airĩtu manoka He mũndũ kwĩ ngũcĩte. airĩtu manoka no magoka akauga ndoka kũgarũra thirikari. Kĩarie, he mũndũ ngũcĩaga nake ũmũthĩ, na no ni gwakwa woka wa wĩ mũndũ wa wĩra rĩ, ũrĩkĩraga ũrĩa ndĩrĩkiugaga, ndũgũgĩkĩra, ndũgũgĩũka gwakwa ũgĩikare ũrĩa gũtagĩrĩire. Mũndũ nĩ akĩagĩrĩirwo kuga maũndũ macio, ona kana wĩ mũrata wakwa rĩ, ũgĩũka gwakwa nĩ ũkũmenya ũrĩa ũrĩgĩkagĩra, nĩ Kaba twĩre ngũkwĩra. ũguo. No harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, he kĩndũ njugire ũmũthĩ na nĩ tũkwaragia na mũtungatĩri ũrĩa mũnene wakwa. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, ndirenda gũtu kũrĩ maũndũ maingĩ andũ maragerera because their consciousness Thamiri is dead. Nĩwona, koguo nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo consciousness ciao ci nguũ rĩ, kũrĩ maũndũ mangĩ tũratuĩka permissive nĩguo tũhote kũ wake consciousness ya andũ aya, tondũ mostly kĩndũ rĩu tũradeal na andũ that their consciousness is dead, atĩ ona mũndũ areka mũndũ ũrĩa endete kĩũndũ na ndarona tarĩ ũndũ. Nĩkĩ? Because the consciousness is dead. So what I was telling pastor, kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka rĩ, nĩ kũ raise, nĩ gũkĩria, nĩ kũhunjĩria andũ nĩguo consciousness ciao cituĩke live. Thamiri. Thamiri ciriũke rĩngĩ, itige gũkorwo cikuĩte. Na nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, kĩarie thaa icio na waigua ngiuga maũndũ mau mothe rĩ, kwĩra mũndũ ona oke na nguo ndaihu kanitha-inĩ rĩ, na thamiri yake nĩ nguo rĩ, ndũnamũteithia. Reke mũndũ ũcio ĩ oke ũguo rĩ, mũhunjĩrie kiugo ĩ gĩũkĩrie thamiri yake. Mũndũ ũrĩa thamiri yake ĩ muoyo rĩ, nderagwo kĩrĩa gwĩkĩra, athiaga gwĩkĩra akaigua ena gakuo gaka rĩ, tondũ no ũkorwo ũngĩũka gũkũ njĩkĩrĩte nguo ta maita mana, ndekĩra thamiri ĩkarega, ĩkanjĩra aina gakuo kau rĩ, tiga gwĩkĩra. Nĩwona, thamiri ĩyo ĩraga mũndũ ũguo rĩ, nĩyo tũrenda kũriũkia. Thamiri ĩyo ĩraga mũthuri atĩrĩrĩ, wĩ na mũtumia, tigana na mũndũ ũrĩa, ĩyo nĩyo tũrenda kũriũkia. Rĩu tũgĩtiga Thamiri rĩ- ĩrĩa ĩraga mũtumia, we ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria na ũrĩa rĩ, that is the conscience. Na tondũ nĩ gũthiĩte ũguo andũ magathi moragĩte thamiri rĩ icio, we need to people to get revived. Waiga mũndũ angĩũka gwaku he ũrĩa angĩkĩra, mũirĩtu wa wĩra angĩũka gwaku rĩ, nĩ atĩ ũngĩenda ĩkĩrage mbere ya mũthuri waku? Okay, mũirĩtu wakwa wa wĩra angĩũka gwakwa wa wĩra rĩ, na niĩ ndikĩrĩ ndagĩa mũirĩtu ta ũcio, tondũ niĩ ndindandĩka mũirĩtu ũrekĩra ũru. Ũru nĩ gwĩkĩra atĩa? Gwĩkĩra atĩrĩ, ũndũ ara expose. No ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wandĩka gwaku wa wĩra rĩ, nĩ agĩrĩirwo gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ mawatho makuo. Nĩ wagĩrĩirwo kũmwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ, nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũciĩ ũyũ rĩ, tũtiĩkagĩra ũũ. No ũgĩthiĩ na kũrĩa ũngĩthiĩ na kũu rĩ, no wĩke ũrĩa ũgwĩ Nĩ ta atĩ ũngĩra mũirĩtu wa wĩra ndagekĩre? Atĩ nĩ ta atĩa? Nĩ ti mũndũ mũgima woka nyũmba gwaku. Ĩĩ, ndũĩ no ndĩkĩmwĩre ndagũgĩthiĩ njaga mbere ya mũthuri Njaga wakwa. nĩkĩ? No akĩ ndakũ ndagũkorwo na tumbo cut, ndagũkorwo akĩonania nguo Atumia ciake kana cia nĩ thĩinĩ. ũyũ. Niĩ Ah, Koguo we wendaga kuonio we? Ngai, niĩ Wakiuga nĩ wakiuga nĩ wĩiru nĩkĩ? kĩa mũria wa ciũria. Nũĩ, reke ngwĩre kĩarie, inyuĩ na nĩnyuĩ mũtũrehagĩra Au. thĩna ũyũ, tondũ Ĩrarĩa Kĩarie ĩrarĩa ngwĩre, me kamera-inĩ. nĩ amoyaga atumia wĩra, athuri a airĩtu acio a wĩra, ithuĩ to athuri aya me nyũmba ĩno, ũgatiga mũndũ Ah, ũgacoka- tene tene nĩguo gwathiaga ũguo, ti rĩu. Masekeretary maya na andũ aya moyagwo nũ, ithuĩ to inyuĩ mũramona hau makĩgerera hau mũkoya. Tũraria ũhoro wa nyũmba. Ona nyũmba ona mũirĩtu wakwa ndagwĩkĩra ũru mbere ya ithe. He rĩrĩ, arũme aingĩ rĩ metĩkĩtio a hunter who hunts in his own village will one day hunt a domestic animal. So many men doesn't hunt in their own village, they go and hunt outside the village. So nĩ hinya mũno a man, a sober man, ona one ona inyuĩ mũtũmaga tũ notice ũkĩmũgiria. Niĩ ona ndira notice nĩ ekĩrĩte ũguo, nĩ ũratũma nĩ notice. Kĩarie, Hĩndĩ ĩrĩa na wĩke research ĩyo ĩ, ũngĩgatĩo nĩ mũthuri waku, ta nĩ ũkarora ũrĩa maka end up nake, akoragwo mũrataguo, makoragwo hau ũguo. Mau nĩ matua nda ningĩ. Maita maingĩ. Ũkĩnjĩra arata akwa matigagĩcerage gwakwa. Maita maingĩ mũndũ ũrĩa woyaga mũndũ waku akoragwo hau. Gacako-inĩ kau. Gacako-inĩ kau. Ona ithuĩ arĩa matũgerire ngero marĩ o gacako-inĩ kau. We nĩ ũrĩ wacogothwo nĩ mũrata wa mũthuri guo? Nĩ ndĩ ndacogothwo, no niĩ ndingĩtĩkĩra na niĩ kaĩ kĩrĩ ngoragwo. Mokaga atĩa? Nĩ egũkwĩra ũndũ, no nĩ gũkũdepend nawe we wĩ Ta ũ. example, Kĩaria mũndũ wa gũthikĩrĩria. Ta njĩka example. Kĩaria ũmũthĩ, kĩaria nĩ wamenya, reke ngwĩre harĩa rĩu wonaga rĩu nĩ tũkĩmenana nawe, tondũ niĩ nĩ ndakaraga rĩrĩ nĩ mũtumia ũteyendete, gũtirĩ kĩndũ kĩũru kĩarie. Rĩu niĩ tũramenanĩra kĩ? Mũthikĩrĩria, ngwĩre, nĩ mũtumia nĩ mũtumia nĩ kĩ gĩtũmaga niĩ Niĩ twandĩke kĩaria show ĩno. thikĩrĩria. Ũgũthiĩ harĩa reception we ũinũke, niĩ ũndige studio njambie show ĩyo Kĩaria, ĩngĩ. thikĩrĩria ngwĩre. Niĩ tũkonana Nĩ nawe gũtirĩ rĩngĩ wo. kĩndũ niĩ kĩndakaragia ta rĩrĩ kĩarie, ta mũtumia ũteyendete, mũtumia ũteyendete nĩ He handũ mũtumia tuora. Tamba tũtiti He handũ kĩaria. tuora. Reke nyambe ngwĩre nĩkĩ mũtumia ũteyendete. Kĩaria, tũkiuma haha nawe rĩ, ithe tiguo niĩ ngũkĩte show, ithe tiguo ndauma haha rĩ, ithe mũtigũkorwo na mũtumia waku oka, ithe tiguo mũreranie nake, mũtindanie nake. Tũraria ũhoro waku. Koguo niĩ tũkĩonana nawe rĩ, no ũnjĩhithire, ithe to ũmwĩhithire. Rĩu tarĩu we ũngĩũkinyĩra na security ĩrĩa ũkoragwo nayo. Abothike nĩ gũkũrĩa ndĩra. Tarĩu weterĩrwo nĩ ndereba Tũgĩcemania haha. nawe, thikĩrĩria. Tarĩu Kwĩre. weterĩrwo nĩ ndereba haha. Kĩarie, We ndũheanaga nĩkĩo namba cia nĩkĩo thimũ. Tarĩu namba ĩno ũratũhe haha nĩ ya PA waku. Kĩarie, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, werĩ ithe nona ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra, niĩ nduĩke nĩ niĩ gatumia ga kũhithagwo na hau mabebe-inĩ, sorry sana, sio mimi we, aca. Reke ngwĩre kĩarie, mũtu atumia nĩ mende na mũndũ amenye atĩrĩrĩ, Ndakũria atĩrĩ, Pastor Jane. ũrahithwo na hau mabebe-inĩ marĩkũ? Pastor, ndakũria atĩrĩ, wauga atĩrĩ arũme arĩa mekaga atĩrĩ makorwo me gacako-inĩ ka mũthuri waku. Ndakũria atĩrĩrĩ, we nĩ ũrĩ wacogothwo? Okay, hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na security, kana hihi ona rĩu ona wĩna security ĩyo ũkoragwo nayo rĩ, hihi no ũcogothagwo? Kĩarie. Rĩu rĩ, Kĩarie, reke ngĩkwĩre. Na wanjĩra waiga Rĩu niĩ tũkwenda ũtũhe hau, ona example. ndigũtinda ngĩũka kwĩra mũtumia waku nĩ ũnjogothire. There and there nĩ ngũkwĩra nĩ wanyarara, tondũ nĩ wanjagĩra gĩtĩo, tondũ wa rĩrĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩatũma we wone niĩ nĩ ngũkuoya rĩ, twĩhithage nawe rĩ, na mũthiaga free na mũtumia waku rĩ, kandehũthia nĩkĩ? It is lack of self value. I value myself. We nĩwe wa introduce ũndũ wauga atĩrĩrĩ, Pastor Jane, nĩ ũratũhĩngĩca. Nĩ Ndũĩ ũguo nĩguo gũthiaga, no nĩ tiguo njĩkaga niĩ nĩ tu nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wendaga gũtiga kũrekia mwaki. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, wauga atĩrĩrĩ andũ arĩa mũno moyaga mũndũ angĩteo mamuoyaga rĩ, no arũme arĩa makuhĩrĩirie Noguo mũthuri wake. makoragwo hau. Ndakũria atĩrĩ, we nĩ ũrĩ wekora hau? Niĩ tondũ ndakwĩra ndingĩtĩkĩra 'cause Okay, I nĩ ũrĩ value wathitũrwo? myself. Na Nĩ ũrĩ wacogothwo? kĩaria, reke ngĩkwĩre kĩndũ kĩmwe, niĩ mpara maũndũ marĩa tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria na mũndũ marĩa tũtagĩrĩirwo gũkorwo Nĩ ũratũte. Kĩaria, Ũrauga atĩrĩrĩ. ndiraria hakwa, ndiraria ha Nĩ ũrĩ mũndũ ũngĩ. wakatio nĩ mũ nĩ nĩ mũndũ? Reke ndiga kiugo kĩu, reke nju hũthĩre atĩrĩrĩ. Okay, mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wa express interest Ena mũndũ. A friend of your husband, nĩ kũrĩ mũndũ wana express some intentions? Nĩini na nĩngakũhe peace of mind. What is the peace of mind? Nĩ ngũkũria atĩrĩ, nĩkĩ wona njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩgera njĩra ĩyo? You have to explain why should I go that way. Acio moyagwo rĩ, maingĩraga Atakĩrĩ na self value, arakĩenda Mũthikĩrĩria na kwĩheana. mwĩrore, Pastor Jane na launch coming sir. Arakĩenda tondũ ndũrĩ na kĩaria, reke ngĩrwe kwĩre ma, na gũtirĩ kĩndũ gĩgũteithia bũrũri ũyũ ta mũtumia wĩyendete na wĩtĩĩte na mũtumia ũrenda rĩrĩ. Kĩarie, ũrauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwĩ niĩ ona Job ugaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩcungaga, gũtirĩ mũndũ ũroka gũgũcunga, we nĩwe ũgwĩcunga. Ha, namba ĩno rĩ, mũndũ Wona ũngĩkorwo na kĩũria wecunga rĩ. rĩ, wona wecunga rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgagũcunga, no we nĩwe ũgwĩcunga. Namba ĩno ĩrathiĩ haha screen-inĩ, ĩno screen nĩ yaku, tondũ he mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria. Mũndũ ũngĩenda ũngĩkorwo na kĩũria ahũre namba ĩyo, tondũ rĩu kĩarie, reke ngĩkũhe kaũndũ kamwe, tondũ ma biũ biũ biũ, kĩarie, reke ngwĩre, we mũndũ nĩwe wĩheaga value. Wenda gũtuĩka gĩtumĩro kĩa arũme kana nĩ ũgũtumĩrwo ĩ. Kĩhũngũyũ. Kĩhũ ũgũ we. Haya, Na reke haya, nĩ haya, nareka haya, wega kĩrĩ haya. nĩ gũkwĩra ndĩ mũkari tondũ wa rĩrĩ thikĩrĩria Strong, kĩaria. no, strong, ti mũkari. Oh, strong. Eh, Yani- her softness no ko soft, no mo wĩ strong, a strong woman. Na nĩ ngũkĩrũgama ndĩ strong tondũ wa rĩrĩ kĩarie. We have to stand and show the women they can make it. On coming Saturday we are having a launch. Twĩna book launch. Yeah. Ibuku rĩtagwo Resolute Tenacity. Tenacity. Na mũthikĩrĩria ndenda gũthakĩra kĩmenyithia kĩrĩhĩre kĩa event ĩyo twĩnayo Saturday ya mũndũ wĩtagwo Pastor Jane Waithera Mushina. Ndũgathiĩ ũrĩa ndũkagonye mĩtambo ĩyo nĩ tũracokereria. Saturday, February 15th, 2025 marks this highly anticipated and forgettable event of a book launch titled Resolute Tenacity, a book that has been authored by Pastor Jane Muchina. This event will be held at Christ Redeemed Church, 1636 South, 330th Street, Federal Way, Washington, 98003 at 16 hours Greenwich Meridian Time. This momentous occasion will be presided over by Pastor Patrick Mwanja with Pastor Steve Degwa as our chief guest. Adding a soulful touch, we'll be having an inspiring performance by guest singer Jane Lea. The event will be coordinated by Kiari Prestige with Moirori Dengo as your engaging master of ceremony and Chichi the DJ, keeping the energy alive in the mix. Remember, the event will be streamed live on Pacific Waves Television. Don't miss this celebration of faith, resilience, and purpose. Be fair. Haya, Pastor Jane. Ĩtĩra andũ gĩthomo, Gĩthomo kana book launch. Book launch. So nĩ ndĩramwĩtĩra book launch na nĩ ndĩrahoya nĩ ndĩramũhoya mũke inyuothe nĩ tũgakorwo na open and answers question. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoka kũnjũria kĩũria kĩrĩa gĩothe wendaga kũnjũria na nĩ ngagũcokeria. Na please ũkai tu. Advertisement nĩ ĩronania kũrĩa launch ĩgakorwo. Please ũka. Ũngĩũra no ũhũre thimũ ĩyo ĩronania hau na nĩ tũgacokeria Ngai ngatho. Rekei mbere ya kwendwo nĩ andũ angĩ twĩyende. Weyenda rĩ, mau mangĩ nĩ magũka thutha. Na weiga mbere onake Ngai nĩ arĩkũigaga mbere. Wĩcagũre, ndũkemene, ndũkenyarire na ndũkeyũnũhe tondũ Ngai witũ akorongagwo Ngai e wa ihinda rĩngĩ. Na ihinda rĩrĩ rĩa Valentine no ndacokera rĩngĩ andũ makorwo mendanĩte na mendane nama nama ũndũgakorwo ihinda rĩrĩ ũkĩnyarira mũndũ ũcio ũngĩ ũkwendete kana ũcio werutĩire nĩ ũndũ waku. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Koguo tũcemanie Saturday thĩinĩ wa book launch ya Pastor Jane Mushina. Niĩ njĩtagwo Kĩarĩ wa Prestige. Until Saturday, Saturday tũgũkwĩra Tũrenda next rĩu mũgoka live. Magoka mone rĩrĩ mũtumia ũtindĩkaga Kĩarĩ wa Prestige ũguo studio rĩ. Nĩwe ũndindĩkaga. Marĩ maũndindĩkaga. Haya, Kĩarĩ wa Prestige agakorwo tũgacemania thaa 8:30 thĩinĩ wa book launch ya Pastor Jane Mushina. Ibuku rĩtagwo atĩa? Resolute Tenacity. Resolute Tenacity. Tenacity. Koguo tũcemanie kũu na tũtigagĩkorwo na DJ Chichi. Tũgakorwo na DJ No ũgakorwo Chichi. agĩka chigi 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 chigi. Ĩĩ, agakorwo Na kũu. MC. Na MC. Mr. Dongo Ĩĩ. agĩkorwo kũu. Please ũkai tũcemanie kũu, ndĩmwetereire mũno ona ni ndĩmuone. Na Mũtige mũndũ wĩna kanyamũ ena kwa angĩgĩikia rĩ ndaikie na mbeo na zero. Ũkai, mũndũ kwanza mũndũ nĩ ũkĩ kwanza egwatĩre ibuku tondũ reke ngĩkwĩre wegwatĩre ibuku rĩu rĩ, you will not be the same. Sure. Thanks so much. Njĩtagwo Kerĩ wa Prestige. Next week nĩ tũgũcoka haha na Pastor Jane. Ũmũthĩ tũkwaragĩrĩria ũhoro wa Valentine na tũtigagĩcemania tũkĩarĩrĩria nginya maumĩrĩra ma launch na ma Na Valentine. ma Valentine, okay. Eh, eka mũndũ gacoragwo nĩ kĩrĩa andũ mahanyũkĩte mang'ethanĩire ũguo magĩthiĩ before 14th. Rĩu tũgacoka tũgatũmĩrwo kangĩ after 9 months kana 5 months mũhiki ategeretie kĩ. Ka Valentine ka wiki ĩno rĩ, nĩ mũhiki ũtegeretio nĩ kanda. After Valentine, after 28 days. Na mũtumia. Niĩ njĩtagwo Kĩrĩo Prestige, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Next week, same time, same day, same station. Maugire horo. Ĩ, rĩu rathimwo-inĩ Ngai. Shalom, shalom, mere shalom, shalom. Shalom. God bless you. Na God arĩa take care of mataratwarwo you. Valentine rĩ, Na rĩrĩa mũtarĩ It shall na be well. kũmatwara Valentine rĩ, ũgetwara na Agethiĩ ũkeyenda a treat, na ĩtagwo self care. ũkegũrĩra ihũa na ũkerathima Na ũgetwara na ũkauga akadina. na ũketambiria tuge ĩno nĩyo Valentine ya mũico, ona nĩndĩreciria ĩno nĩyo ya mũico ngũthiĩ ndĩ nyika. Ĩĩ. Na angĩkorwo na nĩ wega rĩrĩ, especially ahiki, andũ ma unblock, tondũ andũ aingĩ Kĩrĩa warutire kũrĩ twĩ ahiki. Warembo. Haya, we angĩkorwo wĩ mũrembo hau na wanacogothwo nĩ mũndũ ũkablock namba yake, tokorwo gĩkĩ nĩ ĩno nĩ wiki yaku ya kũringĩrwo kĩama, koguo unblock that person. Njĩtagwo Kĩarua Prestige. Bye bye. Saturday, February 15th, 2025 marks this highly anticipated and forgettable event of a book launch titled Resolute Tenacity, a book that has been authored by Pastor Jane Muchina. This event will be held at Christ Redeemed Church, 1636 South, 330th Street, Federal Way, Washington, 98003 at 16 hours Greenwich Meridian Time. This momentous occasion will be presided over by Pastor Patrick Mwanja with Pastor Steve Degwa as our chief guest. Adding a soulful touch, we'll be having an inspiring performance by guest singer Jane Lea. The event will be coordinated by Kiari Prestige with Moirori Dengo as your engaging master of ceremony and Chichi the DJ, keeping the energy alive in the mix. Remember, the event will be streamed live on Pacific Waves Television. Don't miss this celebration of faith, resilience, and purpose. Be fair. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment.